Bahati thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Oljoro kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Patrice Simbili. Tuingire thoko-inĩ ya Ngurubani kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Johnson Mũrĩithi agĩtũmenyithia ũrĩa mathogora maregariũra thoko-inĩ ĩyo. Okai mogorera ndania nekomie komindira diagoro. Nĩaramendagia nja ya thoko ya Ngurubani thutha wa thoko kũbingwo mathaa-inĩ ma ũtukũ magĩtarĩria ũrĩa marakorwo makĩendia indo ciao. Ũyũ nĩ mwendia wa ndania. Rĩtwa njĩtagwo Isaac Mũthee. Nyendagia ndania gũkũ mũciĩ wa Ngurubani taũni ya Ngurubani Mwea. Ũmũthĩ ndania ĩtiuma na goro mũno ndĩramĩendia ikũmi kuoborania tũnini. Ngiraga koko masinani koko matora ma migunda miena ya Nyangati na rira ciaga ninde ciegeraga nginya kure Mathira. Mwangi nĩonjoria matiganĩte magitarĩria ũrĩa marendia indo ciao o vamwe na itũngũrũ cia mĩtĩ. Waru wathate na wabĩte basi kunyendagia wathate ici igira kwa Nyandarua. Fantas Musangi nyendagia kwa Ngurubani. Itũngũrũ ngova cia 10 na ndania cia 10 mboga ngira kwa Nyandarua. Itũngũrũ ngagera kĩa wara ndania ngagora gũkũ. Itũngũrũ kĩa mĩtĩ turagura kilo 40 kuria toka ugo tukova cia iba. Inoro FM ndonyo citu kuma tauni ino ya Ngurubani Mwea kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Na macini mũtukotete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndonyo-inĩ niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndonyo-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania Inoro FM shesheni yakwe. Nera kwende tamosere wanyama naga mosere wanyama ilikoni na kaneo yori gasoro yojega nyona gaikere oirio kwagira ranga chapo erindira sukuma sasare temana wale ndima tokenywo ogetia chai ni ngetia soda geriganero ona mosere wambisori Gũkũ kwa Inoro tũkũihũragĩra gĩtharĩ ũtangĩtigithia na ngakena akĩnjĩta tũirio twega. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcua rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcua andũ aitũ tũrĩ ithuothe nĩtũnyitane hamwe na tũtige mũthutũkanio. Bũrũri ũyũ nĩ witũ na nĩrĩo igai ritũ, thayũ turerie kĩrathimo. Wĩyathi na ithaka, wĩyathi bũrũri wa Kirinyaga, bũrũri wa gĩkeno rĩitwamba na mĩtitũ. Kenya nĩ bũrũri wa andũ airũ, gũtiũragia kũnyitwo na kuohwo na gũthamio kana gũtwarwo icigĩrĩra. Tondũ tũtigatiga gũtetera wĩyathi nginya bũrũri ũkonotherie. Wĩyathi na ithaka, wĩyathi bũrũri wa Kirinyaga, bũrũri wa gĩkeno rĩitwamba na mĩtitũ. Kenya nĩ bũrũri wa andũ airũ. Rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcua Irathimo gĩa ciana ũthere Ngai riumago kũrĩ Ngai, kĩrimũ na mũgĩ gĩtonga na mũthĩni mũrato witũ na wĩyathi na ithaka, wĩyathi bũrũri wa Kirinyaga, bũrũri wa gĩkeno rĩitwamba na mĩtitũ. Kenya nĩ bũrũri wa andũ airũ. Kongo maithe maciana atongoria akau
bata cia bururi kae mutangetia maitho na mwiyurie na ngoro riu bururi urorete ku wiathi na ithaka wiathi bururi wa Kirinyaga bururi wa gikeno uritwa bana metitu Kenya ni bururi wa ndwairu mbare ya mwenda njerui Kenyaga ina ngoro kigatiriraga bururi uyu ni witu na norio igai ritu twatigĩirwo nĩ mwene Nyaga wiathi na ithaka wiathi bururi wa Kirinyaga bururi wa gĩkeno ũrĩtwa bana metitu Kenya nĩ bururi wa ndwairu. Shua kwendeka gutĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Andũ aitũ tũrĩ ithuothe nĩ tũnyitane hamwe na tũtige mũthutũkanio. Bururi ũyũ nĩ witũ na nĩrĩo igai ritũ, Ngai ũturerie kĩrathimo. Wĩathi na ithaka, wĩathi bururi wa Kirinyaga, bururi wa gĩkeno ũrĩtwa bana metitu Kenya nĩ bururi wa ndwairu. Tũtiũragia kũnyitwo na kuohwo na gũthamio kana gũtwarwo icigĩrĩra, tondũ tũtigatiga gũtetera wĩathi nginya bururi ũkonotherie. Wĩathi na ithaka, wĩathi bururi wa Kirinyaga, bururi wa gĩkeno Kenya nĩ bururi wa Asa, karibu sana. Hatina rwegega arokwambĩrĩria ikereka rĩa Health Thursday. Gũkĩra rũrũ arwa mũndũ gwĩtwo Kamaru arwĩtagwo wĩathi na ithaka. Arwakinya wega thaa 10 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 34. Arĩ good evening. Nĩtwakũgeithia hwainĩ mwega, nĩtwakũnyita ũgeni tũcũacũe twĩ hamwe o nginyagia cihande wega muda wa thaa 1 hwainĩ. Mbere ya hĩndĩ ĩyo hwainĩ ũyũ no tũrĩnyita ũgeni mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga. Nĩtũgũthiĩ na mbere na ndereti twarũkire kiumia kĩu kĩrathirire hutainĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo family planning. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu hatutu 989 Hainoro KE Hanjũgũna Irimũ official na mũndũ gwĩtwo Karwĩmbo. Ciũria iria tũkwamba kũhe mweke mbere nĩiria ihutainie na family planning. Thutha ũcio atũingĩre ũrikuinĩ wa ciũria iria ingĩ ciothe ũrĩ nacio iria ihutainie na ũgima wa mwĩrĩ. In the meantime, you're welcome. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo mũkũri nũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Halo wanyua kine wa thubeni rĩu ndirĩ na ũru oneho na gwitũ nĩ kwega no angana kwanyu gwitũ nĩ kũhoro ithuĩ twĩna thayũ mũingĩ na ti ũndũ tuonete mũgeni no kũrĩkia tũrarĩkirie kũmenya atĩrĩrĩ maũndũ maingĩ one na mũria rũnene ndagĩkaga atĩa ndakĩrũrĩagĩra mũthuri oneho ũka naguo rĩu rĩ niĩ naniĩ ndirĩ na ũru tiga maũndũ maya makĩrĩ kuo bũrũri-inĩ maingĩ ũgakira kiro ũkaigua ũũ ũgakira kiro ũkaigua ngoyũ nĩ agirio ndaka-impeachwo ũgakira kira ũkaigua ngatia na nona kana gaka rĩ ga 6 rĩ kangĩinũka gakĩrĩraga rĩ ukorie niki gakwire ni kahurwo ri ukorie kahurwo no akwire kahurwo ni kihi kia wanu ri
ndukana thigo koreria ona ndukana kere pole kere wahurwo no ni kai ga 6 gatu gai gatu gakohora oh okay othio na mbere na wira waku no kahe gatu kangihurwo ni ga 6 ni wagiriire guthie na muharane na ithe ithe wakihigia 6 ni kihurite kahe gatu ukimuragia atiriri niki gikugiria urire mwana uyu waku na kugia handavu ni ararwa na ihe cia ndui thiko cia ciarire ni tuire responsibility itari citu ithwe ore tu ore 2 no ore 6 ungiahurirwo ni kihi gia 2 duoragirio wahurwo no ni macaria uria wa standard 2 kala kanini okay ni sawa sawa no gati ndukurera bara ndukuga nawe thiu muhure wahurwo okay sawa ona kiahurwo wikire kewe kihurwo tu nigikugia mutwe wanyita tene kihi gia 6 kingiahurire ga 2 ona ithe ndamenyaga aca giki gia 2 giathia gikera muru wa nyina wa 6 giki gigathondekwo giki gia 6 gigathondekwo na bare yo yathiragirwo nako riu hindi iria mundu wa standard 6 aragiririo ni ithe ndakahurwo ni kahi ga 2 na ti ithe wika ithe na mama we ati makahare na kana gakona ni gacingo matha ati mathi kuharana na nyina wa kana ga 2 kahurire kihi gia 6 ri handu ni honekaga hari na gathina ndirauga atiriri president na mundu gwitwo his excellency Ruto Raila Odinga ri ni matige gutetera mundu wa 6 akihurwo ni twana twa 2 reke bala yambe kanwo kiharo tuone mohoro kucemania nau ati matetere Sakaja ati ni arahahithio ni ma MCA ri atiriri no makararia mwana ucio wa 6 muno ni magutuma mwana wa 6 yarari ni magutuma Sakaja oneke tatari na mayuma bara magwitetera tugire ndire Sakaja atinde ku nginya kuria senate it is true athi akahonere kuuta Mutai ona Mutai araumire ku ari hiro riu ona arakehahithia Mutai ri aroimirie hana wa bora ona arakehahithia ma MCA ai gutakire mundu areku senate mutindo arengetetere Sakaja mani arahahithio ni ma MCA bagutune kindu ithe tugugutageria ithe tutira irocio gutetagira ithuĩ ni maundu mamunene wa Nyairo biarare ni akurara muno Capital City ndirenda uguo Capital City ndikwenda uguo irenda njamba irathi nginya against president it is true mundu guthi against president akauga atiri na kabara kau gakwambata State House ri kari na marima no yo ni project ya county rucio ngari icio cia State House itikagere hau ni ndirenda gathingwo marima iyo ujuwe gavana uri uri ndu Nairobi ni gahinga kabara kau uguo rucio ri yuri shedi ndirenda kabara kau guthondekere wega getagwo processional way guthi ugu nginyo harageti ni ya State House ri ndirenda gathingwo tu marima tu State House arutia wira akuo ri ndio nda consider nginya president arutia wira ku State House ri mahuthire gate D look for alternative routes for sure ukorage makiandika makiuga atiriri kabara gaka ni ga county na ni etondu gatikiri ka national na ni gagathondekwo iyo nio njamberi irendwo Nairobi riu gwatuika ati gavana wa Nairobi arahaithio ni ma MCA agategera kuri president kumwira munene ukirete ogukula ni kuimpichwo ndiraimpichwo mani arauga atiriri ukirete ogukuna ma MCA marauga nguria mucie Nairobi ni rendwo njamba it is true ndirageria ku imagine ko ni mundu ta Sonko ati mamuhaithie umenya Sonko kwa janire gurukagia akahura makofi gudi tumabati uguo mwenya ungi mukamuona ari muohe
Ani na Zunkuri. Zunku nginya ni aikirithagia ka uniform ga kanju. Ati ni zizi wa kaunti. Zunkuri. Zunku nake na timu yake yetagwo Zunku Rescue Team. Yako nginya na ambulance. Yake kiumbe. Yake we mwene kiumbe. Yako nginya na thima mwaki. Ndio yo yari jamba. Kana ndio muhahithie Kidero. Muri ma MCA. Mukuhurwo makofi. Kidero. Ahutĩtie wimerire pu. Arigirwo akiamba kuona tata rĩu haiya. Kidero, you have slapped me. Ani imenire pu he handũ nginya aririe Gĩkũyũ. Ukangutha. Ngai. Ukotari mutu wewe ukangutha. We ni ukuona we. Ni ukuona. Ramenya atiriri Innocence yo ri Innocence ya Kidero auma hau thutha wa ikobi ri niyo yamũrũgamagĩrĩra nginya igoti-inĩ. Atiriri Kidero ri na brief ya atiriri don't admit liability. Lega ugatiwe. Mani kiripu yo nginya ni athakagwo kauga ai. Ucio atakĩrĩ niĩ. Ucio ni Kidero. Ndarikana mani mũthigari ũngĩ wĩna thundo haha nĩ Kamama. Azumagĩrwo Kamama ũguo igoti-inĩ akauga aca kau ti gakwa. Niĩ ndirĩ kanyamũ ta kau. Ati mũrauga ũcio nũ? Ũcio nĩwe. Ũrĩkũ? Ũrĩa nĩwe. Wenda kũnjĩra inyuĩ mũtinjũĩ na ngoretwo gũkũ thikũ ithatũ. Mũtirona ũrĩa eragwo atĩrĩrĩ ta wĩhutie ũthiũ haha ikai-inĩ ta hutia nĩguo kanyamũ aca na nĩ kwanyitĩte haha takĩrĩ kĩndũ ta kĩrĩa rĩu nakuona Ikuru rĩ atĩ nakuona Ikuru na Ikuru rĩ maũndũ ma kaunti nĩ maingĩhire kwĩna nĩ kũrahingũrirwo rumu wodi nĩ ta wodi uga ta wodi ta ka wodi ũguo ta thibitarĩ karaihu karekwo atĩrĩrĩ mũndũ agathandĩra mbukuo nĩkĩ wagĩa stress wagĩa depression psychologist nĩ maugaga atĩrĩrĩ you can shout your stress out. Ũhũyũke ũngiuga wega rĩ ũkayũrũrũke gĩthĩna rĩ nĩ gĩthirathiraga na nĩkĩo wonaga ũngĩthiĩ abruptly wone mũndũ akuĩte rĩ mũndũ ambagia kuga mbu kaingĩ mbu ndĩkoragwo ya gwĩta help hapana andũ aingĩ makiuga mbu rĩ matiko makiuga mateithĩke makorwo makiuga kĩũndũ kĩu kĩmathire rĩu na Ikuru nĩ maragĩthondekeirwo karumu rĩu kwĩna karumu mane mũndũ arathanda rũbu ũkanyihanyihia by the way wana psychologia rĩ marauga nĩ kaũndũ kega ga kũnyihanyihia mũsongo wa mawazo andũ ana Ikuru mũno rĩ makorwo na mathĩna marĩkũ mathamaki ta harĩa Naivasha ta Naivasha au he gĩthĩna nĩkĩ thamaki kũgirio gũtega nĩnaona Ikuru nĩ harĩ ũngĩ kanderĩa ĩtikweumire ĩrĩkũ ĩrĩa ĩrĩ mwena ũrĩa ĩtikweyaribotagĩra ũgathinga Njũgũna kaigua Njũgũna atĩ nĩkĩ confirm gangi na Ikuru nĩ kũrĩ tũgeni na nĩ kaũndũ kega na nĩ gakwendwo rĩrĩ tũgũ propose tũkwambia kũlobby harĩ Benjamin gathi ũguo kambate gakinye harĩ Jeff macoke manyitane na arĩa angĩ tondũ tũtingĩhota gwakĩrwo Inooro peke yake rĩ rĩu tũkũ propose ta Royal Media nginya Citizen nginya Egesa Muciĩ Surwe ũrĩa ayangĩ a Mulembe twakĩrwo horo ĩmwe gũkũ ona utari center koragwo no twakĩrwo kahoro na hau kamũrwo ga space amu ona andĩki a mohoro nao nĩ makorwo na depression tarũ ngĩiguire atĩrĩ nĩkĩ ndĩtagwo Kaka Musa nĩ kũhũrwo
Gagakoga kia mukira andu tatano. Nigetha kaiguaga. Kaigua ringi oi. Niki? Oi. No cio. Njitagwo Jathani ndatunywo kamera. Kaigua mundu ungi utaramenya. Niki? Niende wa murembe. Niki urauga mbu. Githii-ini githoku. Ugitiri na uthiri mwega wa barabara ukireherwo ni Inoro FM. He giko gia kuhituka ngari yo iri mbere yaku na githungu tugitaga overtaking niwe ati giki ni giko kimwe kiria gitumite andu aingi muno mate mioyo yao barabara-ini. Kuhituka ngari yo iri mbere yaku haria hatagiriire ni ugwati munene muno. Mwaki wa barabara ni akoragwo gucoreire mihari wega muno kuria ungihitukira ngari yo iri mbere yaku na kuria utagiriirwo ni kumihitukira, na koguo ni wega mbere ya wiciritie kuhituka ngari yo iri mbere yaku wambe umenye kana wi mwitikiria gwikira uguo hau. Oho ni ugwati kuhitukira ngari yo iri mbere yaku ndaraca iguru githioro-ini handu utarona mbere yaku uria gutarie ona kana kirima-ini. We ndereba ihenya inene barabara-ini na kwaga kurumirira mawatho maria maigitwo ma barabara macungagiriria mutino munene uria ukurehagira wonje kana gikuo. Njitagwo Mugikunjo. Ugitiri na uthiri mwega wa barabara wareherwo ni Inoro FM. Tathikirirai, kambuni ya guthondeka dawa ya magego ya Colgate riu marongoreirie gutigirira ati magego maitu ne maikara me matheru na mena hinya muingi. Niguo me thabari-ini ya gutigirira ati ne marehe mugaruruku. Uyu ni uhoro munene. Colgate Herbal ithondeketwo na dawa cia kimerera itukanitio na Colgate Science ni undu wa magego mena hinya na megutigirira ati andu othe ni magia na smile ya gutura. Eni geria new Colgate Herbal umuthi. Ndomereri umaitu. Shoa Tago fantaskirago kumba Doha Qatar. Togo kumushie Richmond Virginia USA. Tago wailimo ule wikaraga kuria Boston. Ona ngogo na ngogo. Tago Joki alie. Ndira Njoroge generator kuma mwena wa Doha Qatar. Tago Kefaya kuma Boston Massachusetts. Wanatua wagoi kuma Wichita Kansas. Ndikagiriria tafarira ya showa. Yumagarede juguna na karibu maigira. Kada thima ona ikatumamenya maundu maingi. Thank you. Kuma ruciaro rwa Marua. Wa mbere ni ngeithi nyingi ta muthanga wa iria. Kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania Inoro FM shesheni yakwe. Gũkũ nĩkuo Ngai agocagĩrwo. Arĩ thaa 10 ya hwaĩ-inĩ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 50, ndagĩka 10 nĩcio itigaire mbere ya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ wageithio mũno, nĩ kwega mũno, wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Steve Touch bana, ndageithĩka mũno, njĩra ngũgeithia mũno. Acoka ageithio mũno nĩ Leco Njenga, wageithio nĩ mũthuri ũngĩ wĩtagwo Baba Jau, na wacoka wageithio mũno nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Mary Maria wamwita a sound Mary Maria. Maria. Maria.
Ndio no intonation icenjagia hanini. Uka intonate ugu hanini. Ni twa rugetwo ndungi. Maria. Maria. Na Maria. Ndio no ritwa rimwe. Na Maria. Maria ni ragi kulino. Acha. Ragi kulino nitagwo. Maria. Maria. Na ni Maria. Ritwa riu riothe no ritwa rimwe. Gwice ntundu turia riri tuko twi tunini tutumaga Agikuyu rimwe mage kuiguana. Tau hari itunda riri ho. Ndiye kwanyu muritaga atia riria mundu aruma na thutha ukagambia ukaruta tubegu tutatu ugatua ugacoka ria ringi ria yero. Tauga ringi itunda riu ri na ti itunda inene ni gatunda kanyinyi tuko twitwa yero ukaruma na haha thutha toneka kona kiria na tu hari kanyamu gatariagwo na haha thutha wa gatunda kau ukaruma ukaga ugatua tubegu tutatu tunyoroku ugatuma mundu atuminjagia ugupu tukaruga hau ukaria gaka kangi getagwo botha. Igua botha kuri angi magetaga atia bera. Bera ni patch. Bera ni patch. Riu gwitu ithu tucitaga bera icio riu ndirauga icio rauga kuri andu angi macitaga botha. Ta ithuĩ mucitaga botha. Botha. Kuri andu macietaga buteri. Is it buteri? Kuri andu buteri. Kuri andu angi macietaga minoi. Kuri andu angi macietaga itundo rimwe. Kuri andu angi macietaga minoi. Kuri angi macietaga gagati. Kuri andu macietaga gagati. Kuri andu angi macietaga riri ni ire ritwa ringi rirora na nirio ona ni very common. Ni ritwa very common. Riu ni ndui na no imwe na no Gikuyu na no itundo rimwe. Ithuĩ gwitũ bera ri twitaga patch. Bera kagatunda kangi uguo kari keru ri kari kaundu kahana tari karamotokerera no kari tubegu kayuhire mbegu to na tita mbegu to na ungikaria gabegu kau ri gatihana muoyo wehe kaundu mbegu umirumaga ukaigwa ina muoyo ukahana karuku kagabegu ta karuku ni ta komire tene ni ta komeirio kuu na by the way ikuria Kakamega ri gatunda kau ni ka wild ikako kali wild ona Murang'a even in Murang'a Murang'a is a wild fruit kau kanyamu riu ithuĩ tucita icio tucita ngando kauga patch tugeta ngando na kuri andu angi magetaga ngario. Yona na wangiri ngario ri maugaga kiria mugumo ni uriku uria mundu aroma pear pear cietagwo na Gikuyu magau. Magau beto magau magau ni wau ni ndo wagu kigambaga ri gau ni metagwo magau na ni kuri riri ni kuri pear ĩyo ĩtagwo ya njohi nĩ ũmĩũĩ? Aja Ni soft muno. No ni iri kamugagato ka greenish. It is greenish. Iri ka green gacamu ikona haha hanyu rugongo gwito ni kule kundu kule gwito no gwito anga megumo ni ahukire itawe ya njohi niki ni kamugagato ka gandu matuane njo ithuĩ mani tugikura twihe nyinyi ri twathia ona na hau ha migici na hau he handu twathia kuiya riu matunda na tukiia matunda ri cucu ucio ari maga kuu ri nĩ ũthiaga kũmũcokeria ngatho anga nĩ rĩga kũgwa ndio twĩ nake ari cucu mũkũrũ na ndahota gũtũ identify kumana na distance ya kuma harĩa arĩ na harĩa matunda tũrahia na tu tutigiro na kaeria kau ĩno kari wega rĩu twathiaga kũiya rĩ nĩ kwarĩ mau na nĩ kwarĩ karĩa kangĩ gacuhaga ũguo gacunjuraga ũguo karaya na karigũ
getagwo ga karigo keruhaga gatuka ka yellow chugukaga gatuka yellow piu na ko ri niguo menye ni gacuguku ri tuindo twako ugutukura kabagi-ini turi kabagi-ini ukuria kuma kabagi getagwo gatunda ga karigo na kuona ukunya hururu magetaga kayero getagwo kayero na tuo tu twa thiini twitagwo tuyero riu ihe ikihoyana ni ciiranaga hetu yero tuigana oro na ndikuria twaia matunda ri kaida ni njui ni athikagiriria kwa jina ndungu wa kiuta uguo ni kulibaika acha etagwo kiuta ona imwana ciake ni my friends muno ciothe ni ali mwana ngai etagwo kiuta othe tumeta kiuta kuma ndungu mwangi wao njoroge ria kahiga ndungu kana ndungu ndungu ritwa riu riandikagwo ta ndungu acha ritiri gathumbika haria iguru ya mbere ndu hatie kang'ong'ori riu kwa nyina ndungu ri nitwathiaga kuia makadamia ri mutici metagwo makadamia acha metagwo makadamia kio githungu kiria kiega ndugathomera gikuyu mandikagwo na githungu makadamia riu makadamia macio kwa nyina ndungu ri turi anini twari ihe muthuri wako wetagwo John Stone ri ithuĩ nĩ atũĩ no mũkadamia ũcio rĩu rĩ warĩ mũtumanu biũ rĩu twathiaga amwe igũrũ amwe thĩ to mwahũra na nyuguto rĩ nyuguto nĩ atĩa citagwo atĩa ĩno ũrengaga ũgunyumu citaga atĩa ũkarenga kĩmũtĩ ũgaikia ati ukarenga kĩmũtĩ ũgaikia ũgaikia igũrũ ũguo ta rĩu ũkĩenda gũtua makorobia na ndwenda gũtua na hora rĩ hora nĩ atĩa tũrire rũgano rũrũ rwa gwa kiuta nĩ rũrĩgĩthira haya ũngĩtinia kĩmũtĩ ũguo rĩ ũguo kĩraihu rĩ harĩa igũrũ ũkĩahũrĩrwo tiga kĩu gĩa kwahũra gĩkĩ kĩmwe rĩu ndĩragũtarĩria gĩkĩ kĩmwe gĩtungu no ti mũno ũnyite ũikie ũguo rĩ gĩtagwo atĩa ithuĩ tũtiĩtaga no gũikia na gĩathiĩ nĩ gĩathiĩ kĩu gĩtagwo nyuguto kĩu gĩa gũikio ũguo nyuguta wa nyuguta rĩu nĩkĩo gĩtagwo nyuguto ithuĩ nĩ kũinainio ithuĩ kamũtĩ rĩ wa kamũtĩ ũgĩthima nako kiro rĩu nayo ĩyo rĩ ĩyo nĩ mĩtĩ mĩtungu yarĩ mĩtungu mũno ndũngĩthukio no ngĩka atĩa nĩ mũtĩ mũtungu mũtĩ ũkatemwo na power saw rĩu rĩ ĩyo ĩtagwo nyuguto nayo hora rĩ nĩ ĩrĩa ĩkoragwo na kahuku hora nĩ huku rĩu ona wanyita rĩ ũgakĩgucia rĩu tũtingĩekire ũguo to nĩ akũigua mĩtĩ ĩkĩnegena ũguo rĩu nĩ mũhambe mũthiĩ mũtue ũũ mũgĩikagia thĩ hena mũndũ wĩ haha thĩ aranĩrĩria na to mũtirenda gũkua container mũtikamenyeke rĩ tuohaga mĩbuto kana inyatha rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ kanyatha rĩu ũkohera kĩnyatha haha kĩero-inĩ ũkoha biũ na mũgoto gĩkanyita rĩu ũgacoka ũkaharũkia rĩu nĩ kamũbira rĩu ũkagathũra haha igũrũ rĩu ũkaharũkia kĩ ngandania ciaku rĩ rĩu ũgaciĩkĩra gũkũ rĩu wakorwo wĩna hips mbere na thutha haha rĩu ndwĩ hakinyi rĩu mũrĩ ihĩ nĩ mũgũkua ngandania nyingĩ mũno na tũnyatha rĩu kuma gũkũ ciero-inĩ rĩu tũkamaikagĩria rĩu mũthenya ũmwe rĩ tũkĩonwo tuonwo rĩ agĩũka rĩu agĩikũrũka ũkacemete agĩtumĩrĩra haha marigũ-inĩ rĩu ihe iria ciarĩ thĩ rĩ ikĩũra rĩu ithuĩ tũrĩ gũkũ igũrũ rĩ hatikĩrĩ arĩa maroneka no rĩu to ndakuona kũraihu rĩ arĩa angĩ rĩu twehithire o kũu mũtĩ igũrũ tũgĩikara tũkĩona rĩu nĩ wana to nake ndarathiĩ ararĩithio hau ĩri ĩyo na rĩu nakuona arĩa makuire rĩ twaya gũkora matũninĩire mũrigo tũgĩtaima kanda ya mbere ĩgĩcuhũka na ĩgĩthiĩ imwe ĩgĩcuhũka na ĩgĩkũra
he akiona kuri na imundu iguru agiuka kuriithiria haha thi riu haha kimuti-ini thi ana ithu tugacuhugira kuria honge-ini agikinyira uyu ucio agacuhukira hau ucio agacuhukira hau hari kimwe kianyitirwo nä gä atåmire tå hå rå kä aheanire å horo ta inoro niä ndiumaho arä a maumaho nä hä cia karwä mbo nä cio ciuma gå kå nä cio ikuire ona å cio mwe waumä ra nä wa rå gongo rå rä a harä å kä uma wa rå gongo ona nginya thaa ithatå operation ndä arä thiru ya kå gä ra ihä ithatå cia tukå riu ri twambe tuigue matemo twambe twamukire matemo mathaa 11 one hu twacokererie tuthie na mbere na githaa gĩa kerĩ ndagitari one hu akorwo akinya atakuwa amefika oh yes no mbere no matemo mathaa 11 thutha ũcio tuthie na mbere na gũcũacũa niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ good evening thaa 11 mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro FM. Inooro hwainĩ. amukira ngeithi ciakwa hwainĩ ũyũ na gĩtĩo kĩnene ngũnyitia ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, matemo ma mohoro. Thirikari nene nĩ thingatĩtwo ihe thirikari cia matũũra wĩyathi wacio hamwe na mahinya ma kũrutĩra mũingĩ wĩra citekũhocia mwĩhoko wacio kũrĩ thirikari nene. Aikari a Kajiado ya rũgongo nĩo maikĩte rĩtana rĩu makiuga gũcerithĩrio gwa kĩgĩna gĩa thirikari cia matũũra kuma kũrĩ thirikari nene nĩkuo gũkoretwo gũgĩcũngĩrĩra kwĩgucia kwa ũkinyanĩria wa tabarĩra na motungata thirikari-inĩ cia matũũra. Wacuka wa Kĩarie arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mũingĩ wa matũũra matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo maugĩte ona thengia wa gũkorwo thirikari cia matũũra irĩ o kuo nĩ ciagĩte wĩyathi wacio, makiuga mehokagia mahinya kuma kũrĩ thirikari nene. Twajĩtagwo Paul Kamau, mũhũri wa biacara wa itũũra rĩa Ngong, na thirikari cia matũũra nĩ taciagire wĩyathi wa kũigana kũringana na ũhoro wa devolved government, nĩ ciagire gũkorwo ina wĩyathi no rĩu nĩ ikoragwo mahinda maingĩ ũgĩkora rĩngĩ itirĩ na wĩyathi ũcio wa kũigana. Wĩyathi mũingĩ na thirikari ĩrĩa nene gako mahinya macio nĩ marimitĩtwo kana nĩ manyihanyihĩtio mũno. Nĩ ndeto maugĩte ĩtũmĩte mũingĩ matũũra-inĩ mathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka, kuona mũrutĩre wa wĩra wa thirikari cia matũũra ũkoretwo ũgĩkururia, na mũno makiuga nĩ kumana na gũcererwo gwa kĩgĩna kĩrĩa gĩbatiĩ gũcihũra njeki. He marĩtwa njĩtagwo Cecilia Kĩrago, kaunti ĩngĩheo mahinya aya me ground no mahote kũmenya mathĩna marĩa marĩ thĩinĩ wa kaunti gũkũ thĩ na makaheo mahinya ma kũreka atĩ mongania revenue no mahote kuruta wĩra ũcio kũringana nĩo marona maũndũ marĩa mekuo. No rĩu matirĩ na mahinya macio tondũ no mũhaka mathiĩ kũrĩa rũgongo nĩgetha merwo, na tondũ arĩa maikarĩte kũrĩa wabici-inĩ rĩ ũkonania atĩ o matirahota gũkinyanĩria mahinya kwa mangĩheo kamweke kau maheo kũrĩa mũndũ arĩ itũũra rĩu ũguo kana kaunti ĩyo arũgamĩrĩire ahote kuonjorithia kũu ũguo rĩ they can do better. No rĩu nĩ ta mohetwo moko tondũ matingĩhota gwĩka kũringana na ũrĩa marerwo nĩ andũ arĩa me ground. Ũngĩteania ningĩ no nyone atĩ gĩ kaunti ũngĩrora no mũhaka makorwo me kĩũrũmwe kuma gavana kinya OMCA magĩkorwo na ũiguano ũmwe rĩ no mahote kũpassiu. Rĩtwa njĩtagwo Mama Abi kuma thoko ya Ibulbul. Kenjuge kwĩna thĩna mũnene tondũ ta wakorwo nĩ fire extinguisher ya county mara kũngĩoneka mwaki gũtuĩkaga gũtini ngari ndĩna maguta ndĩngĩhota gũka kũhoria mwaki tondũ mbeca nĩ ciathire thirikari-inĩ nene, so county ĩrauga ndĩna mbeca ũndũ ũngĩhota gwĩkĩra ngari cia kũhoria mwaki maguta. Wakorwo nĩ ngari ta cia kũrogota takataka gũkũ kũiyũire takataka kwega tondũ tũtangĩtũmĩrwo ngari either mamenye ũrĩa megwĩka twamaikarĩra tondũ ngari cia kaunti itirĩ na maguta ma gũka kũrogota takataka. Morĩtie thirikari nene gũthukĩra thirikari cia matũũra wĩyathi na njĩra ĩgwete nĩguo makahota kũrũmĩrĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. Tũngĩhoya ithiage gwĩ kaunti nĩguo tũkaoragia kaunti tondũ nĩyo tũrarĩha tũkamũria mbeca citũ ciga. No rĩu yathiĩ thirikari-inĩ nene tũria aya magatwĩra thirikari-inĩ nene no rĩu tũgakorwo twĩ gatagatĩ tũkorĩrwo. Koguo magĩrĩire gũkorwo makĩheo wĩyathi nĩgetha kaunti ĩkahota gũkorwo ĩna wĩyathi wa kũigana na ĩkahota gũtũmĩra resources ciao kana ũtonga wao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire.
ngĩribotera Inooro FM kuma Kajiado ya Rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Andũ a bamĩrĩ ya mũirĩtu ũrĩa wĩrĩga kũragwo thutha wa kũnyitwo kĩa hinya itũũra-inĩ rĩa Mũgumo kaunti-inĩ ya Nyandarua maugĩte mena mwĩhoko honge cia ũthuthuria na ikũrĩkĩrĩria ũthuthuria wĩgiĩ kĩrĩa gĩacũngĩrĩire mwana wao kũgerwo ngero ĩyo mbere ya mamũhurũkĩtie. Ngero yatabanirio ciumia 2 thiru na ekwĩrwo na magĩikio ngono ĩndĩ ũthuthuria ndũrĩ warĩkĩrĩra. Mwandĩkitũ Simon Ngure nĩamũrĩkĩte makaya mao. Famĩrĩ na arata makoretwo magĩtabania mĩcemanio ya macakaya kahinda-inĩ ga ciumia 2 rĩu kuma mũrutwo ũcio wa mĩaka 12 kuma itũũra rĩa Mũgumo atũngio ngero ĩyo o metereire ũtuĩria ũrĩkĩrĩrie nĩguo macoke mamũthike. Ithuĩ twĩna ũritũ mũnene mũno tondũ o rũcinĩ tũkĩraga tũgoka gũkũ hama ndĩrĩ yambũrwo rĩu nĩ mweri mũgima ũrathi tũtirĩ nginya ona mbeca cia thibitarĩ ona cia mocarĩ tũtirĩ ona nyina morinie thibitarĩ ona harĩa mũndũ athiaga wĩra tũtithiaga tondũ tũkĩraga o rũcinĩ tũgoka tũkaruga tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũikarĩte mũno. Wakiri Lewis Onkedi nĩwe ũgũkorwo akĩrũgamĩrĩra famĩrĩ ĩyo thutha wa mũikari ũmwe kwĩrutĩra kũrũgamĩrĩra ngarama ya cira ũcio nĩguo mũirĩtu ũcio one kĩhoto gĩake. Nĩtũkũhoya all stakeholders maingĩrĩre ũhoro ũyũ na matũteithĩrĩrie nĩgetha tũmenye ũhoro wa ma na mwana ũyũ athikwo na kĩhoto gĩake gĩtikahotomio nĩgetha agĩkwo nĩ gũka gũthikwo ũhoro wa moko ũmenyekete na justice to be served. Mwĩrĩ wa mũirĩtu ũcio ũrĩa ũrarĩ mũrutwo wa grade ya 7 thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũgumo Nyandarua wonekire ũtiganĩirio mũgũnda-inĩ wa gukawe mũthenya ũmwe thutha wake gũtũmwo nduka-inĩ no agĩcoka kũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Tũtingĩrahotire kuona wakiri ona tũngĩatũra mĩaka igana tũtingĩonera wakiri nĩ tondũ tũtirĩ na hinya. Tũramenya tũrĩ thĩinĩ wao nĩ magũtuonera kĩhoto gitũ o hamwe na wakiri. Mathiĩ na mbere na kũruta wĩra nĩguo mwana witũ tũhote gũthika tũrĩ na kĩhoto. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Matama mangĩ nona ciahanda thinacara cia hwainĩ ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithera. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Showa Round 2 Health Thursday. Toge showa. Tago Fantas Kirago kuma Doha, Qatar. Togo kumushie Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo ule wikaraga kule Boston. Onangogo Jitago Joki alie Njĩra Njoroge Generator kuma mwena wa Doha Qatar. Jitago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. Wanatua wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagĩrĩria tabarĩra ya showa. Yumagarĩte juguna na karibu maingĩ. Kadathima ona ĩtatũmamenya maũndũ maingĩ. Thank you. Wabateire maini oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. No one a time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million and a
will never ever listen to another. I want to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue, tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master them to remember that's 100 beating with a gun. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Down. Let the true, the messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa shito. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Nasia kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua na Johona wa Irimũ na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Irimũ na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro! Oi! Nieri? Yes. Ndebundithirie kamutugo oi. Na nie ndakura nie ndina kwira ithui. Na ndirona ta korwo andu no mebundithie kau ndebundithirie ri. Anga no kwagire. Utigage kuigua maundu moru ona mario. Oh. Niguo. No utigage kuona maundu moru ona mekwo. Na kau nika mutugo gakwa. Aya. Na riria ndathire gwika uguo ri. Ndirongerera. Kinya ona kwaria. Ye ndiaragia maundu moru. One ndigagwo marandeithia nake mauma kanua. Na ngoragwo ndi ona andu manjiraga na mundu ndukuraga. No andu makuraga ni mirigo. Okay. Iria makuanitie. Ya kuona na kuigua na kwaria. Ugatuika murigo munene muno. Mundu agakura ukira miaka yake. Ai. Ya. Agakura ukira miaka yake. Wadirikania riri. Ndahikania uguo ri. Baba jetire na hau kiugo-ini. Njira morio. Tangora na kiugo kia muthuri. Andu agwitu gicobori. Ndagweta kiugo kia muthuri ni makiona. Tugithie na baba na hau kiugo kia muthuri. Tugikarira ithuke hau. Anjirire atiriri. Ndi ndurahikanirie. Wenda guturia kihiko ri. Wenda ukura maundu matatu. Kihiko gituragio ni mutumumu. Niguo. Gituragio ni gitaigua. Na gituragio ni fufu. Aya. No akiona ndira tondu maundu mangiri mekoragwo kihiko-ini ri ni kubatara gwitua uguo gwekwo tiguo wona maundu mangi ni mari ario uthondeke ate uguo kwerwo tiguo waigua na maundu mangi mari uri gunwo ni gukira ni wona uria gwathie na ni waigua uria gwathie no gukorwo icokia ri undu ucio ri ni gukira na tondu kanyoni ni kaiguaga ri athamaki maticuka gucia niko karakinjiririo uria baba wanyu akwiri ndaguthaitha tondu wa riri maundu mangiri taru no igwe mutumia kinegena rikwa kiuga atiriri riu nyamena no ruo na mahindi matheriri thogu arogotaku haya wa imagine nyama itire handu irogotagwo ri na wahuthira magana maku mugwanja ma 50 kugura kilo imwe ya nyama cia na ikari na tondu ina tuguta tunini ri mutumia aranegena akiuga ni maguta matheri ni mathunya matheri na iyurite mahindi ino thogu arogotaku no rundu ni ciana irorio na ni uraigua riu ungenda guturia ri thondeka ndunaigua reke atiriri rumirira uria thogu akurutire wenda guturia kihiko tweka gitumumu tweka bubu no tweka gitaigua yo horo thengio Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Tathikĩrĩriai, kambuni ya gũthondeka ndawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mogarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Colgate Herbal ĩthondeketwo na ndawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ
gutura. Eni, geria New Colgate Herbal umuthi. Eo ndomereri umaito. Kiabu kabete wa Karoli, Muranga digisia maguru, Nyeri gaki wa Tetu, na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya Odoire witu. No one a time for no gun in our waist. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue, tutira tigideria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master them remember that's 100 beating with a gun. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. It's true, I don't messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Nasia kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Tago Fantaskirago kumba Doha Qatar. Togo kumushie Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo ule wikaraga kuria Boston. Onangogo. Jitago Joki alie. Ndirajeroge generator kuma mwena wa Doha Qatar. Tago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. Wanatua wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagireria tafarira ya Shua. Magaridi juguna na karibu maigi. Kada thima ona itatumamenya maundu maingi. Thank you.
Muthakiriorete nitamugaruranie komani ahonokete etuĩtete mũrathi akaingĩra kanitha ĩyo nginya kĩgongona-inĩ akagarũra mitha kanitha-inĩ no mbeca akagarũra mitha kanitha-inĩ no mbeca. Nitaviru agomare dobia anabia borori marekoma waganu na wathenjeria ngai magathenjera ngoma maoru makaingĩha kayagethukia ngoro maoru makaingĩha kayagethukia ngoro mũndũ ahonoka gũkua tikuga nĩ gũtũra haha nĩ kamangonyue nĩ twacenjeirio gĩũthi ona gwakĩa gwatuka ĩraga ithengio rĩraitie karĩa hĩgi rĩratuonirie maingĩ rĩraitie karĩa hĩgi rĩratuonirie maingĩ. Aini twĩmenyerere tũtikamerio nĩ thĩ nĩthuĩ tũtigarĩte tũcokie kĩgongona na inyuĩ mũrogaga ini thikũ cianyu nĩ ndare mwĩraraga mũgĩthiĩ na mũtioĩ ta Ngai mwĩraraga mũgĩthiĩ na mũtioĩ ta Ngai. Aini twĩmenyerere tũtikamerio nĩ thĩ nĩthuĩ tũtigarĩte tũcokie kĩgongona na inyuĩ mũrogaga ini thikũ cianyu nĩ ndare mwĩraraga mũgĩthiĩ na mũtioĩ ta Ngai mwĩraraga mũgĩthiĩ na mũtioĩ ta Ngai. Eni mũtakĩũĩ ũrĩa Ngai You can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania Inoro FM shesheni yakwe. No one a time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you're broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue, tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master don't be member. That's 100 beating with a gun. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let the truth, I don't mind just say so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel like King Selassie, Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria showa na Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that?
buckle up for the ride of your life. Chugona wawa ilimu na karibu mokurino tugishowa showa. Love you. As riu thaa 11 hwaini ihitukitie ndagika 26 guku ni ceceni hakuhi nawe twakunyita ugeni giki ni githaa gia keri tuthie na mbere na gucoacoa tariki 4 wa kenda mwaka wa 2025 nitwagua wega muno ni gucagura na guthikiriria guku kwa Inoro kana tiguo muthuri hau ni uhoro uri wa mwanake no na tugukigua wega githemba kiu ri mundu gitwa ndagitari Kinothi wa Njenga ni arikitie kugwa bururi uyu ari bururi uyu no ana gitonya ri no tugakihariria ngoro citu ati na twakiaga mbeca eto no tukiage mbeca tukigie no gima wa mwiri amu ugima wa mwiri ni mwega gukira utonga ungi o wothe uguo niguo kuri na debate cio twaikona cio kuria primary no ako hari mwe iduraga riria ndaugire education is better than money poreni sana aria twabinganaga nao you people were right all along afadhali pesa kuliko masomo hapo ni kweli leo ri Ndagitari Kinothi wa Njenga karibu sana twakugeithia asante sana muri okuo athuri irio tie na uru gwakirwa ati uri ho ni ndiri ho tutie na uru turi okuri Arwaka na St Peter and Nan Medical Center na ginye ngeithi nyingi muno twageithika no watugeithia wakeriri urahituke turathikaga baba munini Joseph Kinothi wa Kego na niguo kitwo muno na andu othe ndacemanirie manjiraga ni marenda kumuona muno magajira ni murutaga wira mwega muno thank you nderirwo ginye ngeithi nyingi muno ni twageithika na noho ndatugania muthuri etagwo Mungai wa Ngure CPA kuragwo na thirikari CPA akijari ukwao ni hari igagania gwitu kwetu maretu afane ajia kwa dio na gatukoyo ugakora igagania garure kamwangi kajuko tumaretu tu kimwe ni gukinya ngeithi na ni muthe ni njiro mugeithia ni Alice no kwa manager hari Equity okay Alice amukuhetukira ri no munywe cai akwe waruhonge ruriku niwe manager branch manager wa kuria Equity au Rwaka ya Rwaka okay twamugeithia tubatara kumenyana na andu tacio andu tacio ri nigetha matuonie riri uhoro wigie gukomba kana muno twina madini meni tugikomberwo kundu nginya tutaigithagia no tugathiririe mwathani muno amu kuria tuigithagia ri ni tukinyite limit na tukambia riu kunegotiate na macairoko bururi ni ururire uyu muthuri twambitie gucuria indo citu cia bata no riu ningi ri mwathani ni agwitukira na njira iria kuigua njega na iguru ria maundu mau mothe ri twagithukio guo miri ri ndiraigua kai handu that is very good koguo mundu ucio na kono bebe ri bebe cingihe na mboco inya ri mundu ucio niwe kurara niwe kuria ari sawa riu ndagitari ri gwakirwa atia kule St Peter and Medical Center tina uru kou no thayo muingi na gukihariria guthama no twerire andu nitukumamenyithia ria turathama no tutirathi kunene no hauramine muri hau within kumakinyira wegega muri within area Rwaka turi within area Rwaka haria muguthamira ati tori twaugima tuma hau kahigo ri tuthi kindu kilomita 1 hau rugongo handu hetagwo stage ya Ambassador ni gacarage it's about kindu kilomita 1 kuma riu haria muri nginya hau turi riu handu faraine riu tumuona gituri fara riu ukihetuka na cai no unywe
tuine karwimbo Nĩ ndeciria atĩrĩrĩ Njũgũna thama ya thibitarĩ ũrĩa ĩngĩkorwo ĩhana thama ya thibitarĩ ndĩngĩhana ya mũciĩ no menye gũtirĩ thama complication gũkĩra 1 thama ya bucĩrĩ na 2 rĩu thama ya thibitarĩ thibitarĩ no ĩthamĩra nginya arwaru mũtingĩra arwaru atĩ rĩu inũkai tũrathama mũndũ na gatandaga arwaru thibitarĩ ũgĩthama rĩ makuagwo ta mauma mũbira maunwo rĩrĩa mũndũ akuagwo na kahũrĩrĩ ũũ karia gwĩciria mũkuĩte nginya thakame ya transfusion ngari ĩna ndagĩtarĩ ũmwe na gũkũ thutha ndĩgacuhĩrĩrwo nĩ mĩkora ĩiye tũgoka gũgũthamithia ndagĩtarĩ ĩyo ĩthamithagio nĩ rĩrĩ nĩ arĩa mohĩgĩrĩirio department hinama tondũ othe ũthiĩ ũkĩrekagia cindano na mũrwaru no menye mũrwaru wa kunĩka rĩ mũrwaru wa kunĩka taunĩkĩte magũrũ nĩwehe kaũndũ ĩriũ ĩcomokaga ĩno ĩkoragwo na ĩriũ ndonire nĩ adjustagwo ĩriũ nĩ kũgatha ũrĩa ihinda rĩacoka raini thubana rĩu ĩyo nĩ thama ĩmwe na ya kerĩ ĩngĩ ĩrĩ complication nĩ ya bucĩrĩ nĩkĩ bucĩrĩ gũthama na nyama mũthiaga gũtonya mũthiaga kũrĩa mwathamĩra mũgĩtonya rĩ mũkona andũ makiũra rĩu ndagĩtarĩ karibu sana twakena mũno nĩ gũkuona tũkenaga hĩndĩ ciothe tũngĩkuona nĩtũmenyaga atĩ watwaga maũndũ manene mĩĩrĩ itũ nĩ ĩkĩrĩ mĩega mĩĩrĩ itũ ĩrĩ mĩega rĩ no tũgakĩgĩa na gĩtũmi ona gĩa gwĩkũngũĩra rĩu rĩ mbere ndaya rĩ ona tũtanarutia harĩa twĩrĩga gũtigithĩria rĩ twarĩ na ndereti yarĩ yacokire kũgucĩrĩria mawoni maingĩ mũno ĩrĩa twĩrĩgĩte nayo ĩrĩa twaragia ũhoro wa family planning ĩkĩgucĩrĩria mawoni marĩ maingĩ mũno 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 kuma kũrĩ mũthikĩrĩria nĩ tondũ naguo ũhoro wĩgiĩ family planning rĩ ũrĩ ona bata mũnene mũno ota procedure iria ingĩ ciothe kana ikĩro iria ingĩ cia ũtũũro wa mũndũ no mũhaka ũmenye atĩrĩrĩ bataire twana tũna gũtũgayanio ũũ na ngũtanyaga na by then tũrĩaria ona gũtanya kahĩĩ narĩo kĩmera kĩu kĩngĩ kairĩtu o kĩu kĩngĩ kahĩĩ kangĩ nĩ ũndũ wa kũrira mũciĩ ũguo na gũgĩkaria igai na gũgakĩamũkĩra rũracio no tũtanakinya kũingĩra rĩngĩ ũhoro wĩgiĩ family planning ndagĩtarĩ rĩ hena handũ twakorwo actually twari ũhoro ũcio ro rĩu ũhoro ũrarĩ kuo mohoro-inĩ mũthenya wa ira atĩ kũrĩ na andũ mathondekeirwo handũ nĩ ta wodi handũ hathondeketwo ta wodi ha gũthanda mbu anyita wodi nĩ ta wodi no nĩ ya gũthandĩra rũbu wĩra-inĩ kanakũ wĩra-inĩ ũgathondekwo tũgĩta rĩu ta studio ĩno rĩu kũrĩa kwa mohoro rĩ andũ a mohoro maikare hau thutha tũthondekerwo rumu na ĩkĩrwo sound proof ũgathandĩra rũbu kũu nĩ ũndũ wa msongo wa mawazo kaĩ ndagĩtarĩ gũthanda mbu arĩ o kawaida actually gũkorwo gwĩ kwega mũno mũno gũthanda rũbu gũthanda it is na nĩkĩo wonaga rĩrĩ na nĩ ũtuiria wĩkĩtwo ũkekwo mũndũ ahĩngĩtwo agakira na mũndũ ũkwaria kaingĩ andũ arĩa mekũrega kwaria rĩ nĩ matendaga gũkorwo na ruo rũingĩ na nĩ marwaraga first of all stress rĩ mũndũ aingĩra mwĩrĩ-inĩ rĩ stress nĩ kĩndũ kĩũru mũno na stress yaingĩra mwĩrĩ-inĩ he indo igĩrĩ ĩkaga one nĩ irutaga stress hormones iria tũcitaga cortisol na ĩgacoka ĩkaruta ingĩ cia fight flight catecholamines nĩ iria twĩtaga epinephrine na norepinephrine icio nĩ cia ũtũma ũrwe to hakiri citũ itũmbĩtwo atĩ
ciumbitwo safe or not safe ihana computer yete gutinda ate maundu maingi ni kwega kana ti kwega oko ti kwega ri then ikerwo ni turwe so wona ye koguo yanjia uria rabatira ri ni kwanja kurehe mirimu ya kindu gigwitwo sukari tondu ni ongerera sukari ungitengerio kindu kana ukirwa ri mwiri wanjagia ku produce sukari muingi niguo ndugakie kunina sukari mukirwa kana ukiura for safety yambatagiria pressure na release mathugumo na mathugumo niguo uhuthe uhote gwithara nikio mundu ethugumagira ni kwa road nigetha uhuthe ni ndege uria itaga maguta ndikaringe thi na hinya igacoka mahuri njira cia mahuri ikaramio na ikiciaramio niguo riera riingire ringi so mundu angimenyera gukorwo stage io ri it's good kahinda kanini gacoka to the normal no ungitura stress icio ri ni andu amakiaga murimu wa sukari murimu wa pressure stroke ukaigua manjia kugia nginya thina wa meciria na manjia gukorwo even dementia na mathina mau mothe now utwiri ucio wikitwo karwa tungi maiga stress ino tucoke tumahe handu meguthie ku relax kana agitukiriririe aria makiraga ri mundu akaguthwo agahingwa agakira ri they tend to gukona thina especially wa kuiga ruo ru to ruo you need to get it not rithathi anaingira mwiri no nginya tukiiva ruitu mundu urathetwo ri tugaga entry and exit wood on stress ri no nginya nke twiraga andu magie hobby so ugie kaundu wikaga na ti kaundu ati kuhuthira mbeca on no uthie uko kuhata kuunja no ko ringi ni guthie uige nguku ngurwe uthie mugunda uko you are interacting with nature so makona mundu uria wetikirio wahingwo ukayururuke uge buthi uguthe kindu ona ko ndu akiguthe mundu ona ko ni gitanda kana muramba mwiri ri no ikagia that force out na mwiri ni ucokaga ki ni wona ata kindu kiu giathira so kambuni nyingi ta Google Microsoft ni mathondekete kundu wona waigua stress ni yakira ri no uthie ukome no uthie ukayururuke no uthie gym and those things so guthi gukayururuka ri is actually deko compare na nyongo iria mami arugaga wona kunikira ri ya hiuha thiini ukona yo ya lead ona ina mai magukama miaga iguru ikarekia vent gacoke gecokia thi it is very important na the same concept onwe wa mirehe ri also goes to the concept turera ciana citu ihi mundurume ndariraga mundurume da we are big men's pant ati tiga gwika wi mutumia I don't do this iyo ni eroraga the boy child in our community atiriri ndagitari uroiga athuri marire athuri meiturure muthuri akirira to mwega ni arenda ukauthiri sa ni arekererie ni arekererie taru mathiko ma turariri uraro ukona mundurume uri ungimurekereria ni gututhuka no ndareke maithori mau it's okay to cry let it out ona ungigathi mathiko-ini ukore mundu no mbuarauga akikayururukaga ri tiga kumuhinga kanua kana kumunyitirira reke akayururuke nginya arikie because that way stress icio na maundu mau ni maumaga and so mundu urarira mwana tiga kwira kahiga tiga kiga tiga gwika learn ciana one imenye feelings ciana number 2 imenye ku express na ciana ile kwa ciarie tondu ithui ungitwiria twagia stress either uike maundu maria ukiendaga na mamwe ti mega mathie njohi-ini kana mathie ki-ini manjie kurwa na ki handu ha mundu athie arie tondu tuonirio we mundurume ni kwiyumia mundurume ti kurira na nikio rona arume nikio marakua ungithie mocarĩ ici andu aria ingi ni arume is that mode ati mundu ndakari wakahe ati ti wakairitu ni tweraga uguo training-ini itu ya teaching ire tugithoma professional studies the psychology part of it ni twerago let the child cry ona ungi punish punish kana ri kambiririe kurira ri reke karire gakiria karire kau niko kariinuka kari gakenu ukira kara kahurirwo kaga kurira ciendagwo irire biu ona cingiona kiundu let them just cry nikio wona atwathie break tukerugwa and shout outside mukanegena ti ati ni guthaka kugwa tuma ciana ikene ndacokire kumenya twathoma psychology ati ni gucauti kuga ati riu ciacoka ati riu ni thiru stress ya githomo
Cigoka mukabania weru. Tatuiria horo yo hari. Akora nyina wa Irimũ akĩrĩra rĩ, tiga kũmũkiria rĩrĩ. Arekwa thande rubu. Muongerere majira. Yori yake ukarira. Kamunengere. Na itukwambata we. Ni tukwambata. Tukwambata. Na ikuru. Neguo. Thiĩ tugakae. Tuthande rubu. Na kũrĩ andũ tũgũkua gũkũ arũme angĩ. Matakayaga. Na rĩu ingĩkĩenda kũigua mũkayota wa Benjamin. Kaite wega kainũka gũkũ ahũcũkĩte maũndũ mothe. Tondũ menye tũmũheaga recipe mena njebu. Tũrĩ arutia wĩra. Umuhũrĩire thimũ ndagĩka 10 mbere. Benjamin, niĩ ndingĩhota gũka wĩra. Na wĩra njebu. Tũkwambata nao mũthenya ũmwe. It is true. Rĩu ndagĩtarĩria ndwekega hau nĩ gũtũtarĩria nĩ tondũ no ona ningĩ rĩ maũndũ mau mothe rĩ nĩ mahutainie na atĩ hĩndĩ ĩmwe twekire ũguo tũkĩaria o ũguo mũciĩ nyina Irimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩwona we baba wa Irimũ nĩwona ũkuĩte ingĩenda kũnina mĩaka ta 5 bange ciana nĩwanyita it got me ngiuga atĩrĩrĩ nĩkĩ ũtarauga we ũkuĩte karĩ o mũhaka mũthuri akue mbere ya mũtumia no nginya. Why is it so? Ĩkĩte atĩrĩrĩ by the way mũngĩgathiĩ handũ na ta macakaya kana handũ andũ maraomboleza rĩ ndũkanarore mũndũ ũrĩa ũrakayũrũrũka akĩgũaga kũu ũcio tigana nake. The people you worry for na arĩa macokaga kũrwara na arĩa matũraga macakayaga nĩ andũ arĩa makiraga no arĩa makoragwo makirĩte ũguo aretua nĩ na nĩ close roho gumu. Ciana ici ingĩ ciothe nĩ irarĩra no harĩ one of the son akirĩte ũguo. Acio nĩ oru mũno acio charĩ they grieve tũcokaga kũmona ta mĩaka ĩrĩ ũkiga okay nĩho marwaragĩra kũu thutha. Let things go reke andũ marĩre culture ya andũ mena ha rũgongo nĩ makayũrũrũkaga mũno. To answer your question ya mũndũrũme rĩ World Health Organization rũgonge rũrĩa rũgima wa mwĩrĩ rwa thĩ yothe rĩ study yao yugĩte na tigari wa anake a maranyua njohi makeyaũraga marĩ anini due to natural causes atĩ nĩ gĩkuũ kĩrĩa gĩũkaga rĩ statistically arũme tũkuaga mĩaka 5 mbere ya mũtumia. Na it holds true ũngĩthiĩ gĩcagi gitũ gĩa Kario Gatũndũ North ũngĩthiĩ Kamwangi ona ũngĩthiĩ kwanyu matũra ona ndĩrathire na haha Ting'ang'a ndĩrakora atumia aingĩ mũno akũrũkũ na ndirona athuri aingĩ o ta atumia acio twarĩa mauga aya a mũthuri wĩrĩgĩte gwĩtwo wĩrĩgĩte gwĩtwo na ndũiguaga mũthuri wĩna mũtimia wĩrĩgĩte gwĩtwo maita marĩa maingĩ kĩrĩa gĩtũmaga rĩ nĩ tondũ testosterone hormone ĩrĩa tũkoragwo nayo rĩ ona njogu-inĩ ona mĩrũthi ona nyamũ ciothe across the board rĩ nĩ gũkorwo testosterone rĩ it's a stress hormone ĩtũmaga ũkĩre wende kũfight ona ingĩ ona tũhĩ nĩ hinya mũno ũkore tũana twa tũirĩtu tũkĩrũa. Estrogen is more of a peacemaking crying na emotional hormone. Testosterone nĩ haro ũmbagwo you create your domain so nĩ ũndũ wa gũikara with that fight flight hĩndĩ ciothe rĩ nĩguo rĩrwara mĩrimũ ya cukari mĩrimũ ya ngoro mĩrimũ ya pressure and all that nĩkĩo tũkuaga mbere. Ũrauga atĩrĩrĩ testosterone ĩno rĩ mũno nĩ territorial very nĩkĩo ona mũrũthi rĩ ũthuguma ona ngui to nĩngĩ kĩrĩ ngui ũngĩmĩhingũra amba gũteng'era kona ĩkamaka ĩngĩ ng'eni ĩngĩũka no ĩkũragwo. You have to introduce ngui ng'eni is because of that na ti ya mũtumia thugumaga aca characteristically nyamũ yothe ya mũndũrũme nĩ ĩrĩ territory na nĩkĩo wona nĩciĩkĩraga itoka ona gwaku nĩ ũrĩ territory ũngĩhe ũkamũ nĩ kũraga. It is that the same thing in us kĩrĩa twĩkaga ithuĩ twĩtua tũrĩ ogĩ nĩ tũra reason but mũndũrũme is a territorial animal. Ona nyamũ cia gĩthaka ona mũndũrũme angĩrekererio rĩ ũguo na kweherio maũndũ maingĩ rĩ na akorwo ndarĩ mũhikaniu rĩ hihi kwa mũhiano rĩ no ende ahikita 5 me hau nĩake ona arĩ mũhikaniu mbia ciagaga mũthuri no ciagaga atĩ ũkaugaga wathi na ũkũ Mombasa atĩ mũciĩ ũyũ nĩ wakwa na mũtumia ũcio wĩkuona ciana nĩ yakwa ũgathiĩ gĩtarĩ ũkauga nĩwona camba ĩno ya mbembe nĩ yakwa na ũcio ũrĩ kũu rĩ
actually ndamwandĩkĩte arĩ mũndũ wa wĩra tũgĩcoka gũkĩhĩtana tũgĩciara kana it happens mũndũ rũme nĩguo no ndikĩrĩ ndakĩnyitithania ũhoro ũcio na hormone ndirĩ ndahota kũnyitithania wega rĩu nĩ hĩndĩ ndakuũkĩrwo which is very important ona mĩrũthi rĩ ya nĩkĩo ona ĩgĩtirithia tĩri-inĩ nĩ hormones ĩkoragwo igĩita through mathugumo iramĩita kũgĩra hĩndĩ ya mating rĩ anyamu cia rũme rĩ nĩ irĩ so much testosterone nĩkĩo ciũraganaga mbata no kĩrĩa ngui no irũe ciũragane ini animal ona arũme ona njogo ona njogo ĩkarutaranaga yũkaga ĩkahũra ĩno ĩgĩkumbũ nĩ ũndũ testosterone yathiĩ igũrũ rĩ nĩ ingĩhaga mwĩrĩ nginya mathugumo-inĩ na ningĩ wonaga njogu mĩrũthi ona hĩndĩ ya mating rĩ ĩgucagia tĩri ĩthiĩ ĩkĩhũraga tĩri ũguo nĩ testosterone ĩra spread kuga gũkũ nĩ gwakwa gũkũ nĩ kũrĩ mũthuri na nĩ harĩ ũrĩũragwo harĩ no nginya ĩmwe yũrage nĩguo ĩno ĩngĩ lead pack ĩyo which in other words nĩguo Ngai atũmbĩte ũguo nĩguo spreadaga genes nĩ survival for the fittest. Fantastic. Yes. Thank you ndagĩtarĩ. Nĩ tũgũcoka hau ha kĩndũ gĩgwĩtwo family planning rĩu tondũ atũhĩgia hau na njĩra ĩrĩa ĩkwagĩrĩire. No mbere ĩno reke twambe tũgũtware ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo Galana Energy. Nĩ tondũ maita maingĩ nĩ ũrathiĩ ũgĩkora atĩ harĩa wekĩra nduthi yaku maguta, harĩa wekĩra tuk yaku maguta, harĩa wekĩra ngari yaku maguta, rĩngĩ na rĩngĩ ũgĩcoka kũrora ngari yaku ukona atĩ nĩ yaitĩka kũgĩa gĩthĩna, ũkarigwo nĩkĩ kĩngĩtũma na ngari ĩno nĩrĩ na maguta, rĩngĩ ũkona atĩ nĩ gwĩkururia, rĩngĩ ũkaigua atĩ mbombo anga nĩ ĩkire, nĩ tondũ maguta marĩa ũrekererwo 1 hihi matikinyanĩirie ikĩro, 2 rĩngĩ na rĩngĩ atĩ harĩa maguta mau maigĩtwo nĩ harĩ na leakages. No rĩu nĩ wega ngĩkwĩre atĩ Galana Energies marakwĩra atĩ ndũrĩ na handũ hegega ũngĩgomana na maguta gũkũ bũrũri-inĩ angĩkorwo ti kĩnyuĩro kĩa Galana Energies. Kũu nĩ wega ũmenye atĩ mĩaka 25 kambuni ya Galana Energies nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũtambia honge ciayo ituri-inĩ itiganĩte cia gũkũ Kenya, magĩthiĩ na mbere na gũkũririkania mahinda maingĩ na maingĩ atĩ merutanĩirie mũno gũtigĩrĩra atĩ ikĩro ciaku cia nduthi yaku, cia ngari yaku, ona ningĩ cia tuk yaku nĩ ciakorwo igĩtungatĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gwakinya nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo lubricants, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe ũratuĩka atĩ ndũkuona thĩinĩ wa inyuĩro cia Galana Energies. Hĩndĩ ĩno nĩ kana nĩ wĩiro, nĩ kana nĩ kĩndũ na ithimi citiganĩte, gatagatĩ ka indo ingĩ ona nginyagia coolants ciothe ũgĩcikora thĩinĩ wa kĩnyuĩro kĩa Galana Energies. Toguo wika nĩ wega ũmenye atĩ kambuni ya Galana Energies nĩ ĩkoragwo ĩgĩtonyia maguta ma dithũrũ gũkũ Kenya kũhĩtũkĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩtagwo G2G. Koguo nĩ kuga atĩ nĩ kambuni ĩhokekete na njĩra nene mũno gũkũ Kenya. Harĩkĩ tũragĩkũririkania atĩ kũrĩa kwa Galana Energies ni 25 strong, tũgĩkũririkania o rĩngĩ tũgakwĩra atĩ just keep moving. Nĩ ũretha mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro na ma kĩrathi kĩa igũrũ, ũka Heritage Mabati Mills kũrĩa tũkwendagĩria mabati ma gũtũra. Gũra box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, decker tiles na euro tile, hamwe na turathi cia cuma iria hũthũ, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara harĩ kũgita nyũmba yaku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ, na oho twĩna mũtaratara wa kũrĩha kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0746667456 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana factory to Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Amukira ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari, Mumbui wa Mbari ya Mbu Gĩkũyũ. Oi na atĩ nĩ ũteng'eraga ũkiuga wĩ wa Mbari ya na ũkaraihio gĩtambũrũkia. Kawĩtambũrũkagia nginya kwe. Ndigĩtambũrũkagia kũrĩ Mbari itũ.
na kahutia kwa maitu nĩ ũndũ wa rũrĩra tikĩo igua ngiuga ndĩ mwĩthaga wa mbarĩ ya thuo nethaga no ithuĩ ya mbura no ithuĩ ya kĩũrũ gagĩcoka gakiuga ndĩkĩrĩ mũihwa na ethaga mbarĩ ya wariũa nĩguo kũu nĩ kũrĩa maitũ akiumĩte mũgĩkũyũ nĩ aganaga rũrĩra kana ndĩra cia kwa nyina tondũ etainio nacio nĩgetha rĩu andũ acio akĩmagweta rĩ nĩ mamenya kau nĩ kao na gatingĩgũra na kũu rĩngĩ toire nĩ agũranire kuo rĩu ningĩ nake mũirĩtu wakwa ndangĩhika kuo rĩu tondũ nĩ rũrĩra rwitũ ona kũrĩa ciao ikũhika na ikũhikania tondũ nĩ rũrĩra nĩguo rĩu nayo mbarĩ ndĩkĩrĩ mbarĩ ĩno ĩkĩrĩ ya baba kũrĩa ndĩgĩciarĩtwo tiko gwĩtambũrũkia ũngĩona mũndũ ũtekũhota gwĩtambũrũkia ũguo rĩ kate kĩrimũ kĩũru mwana ũrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wake rĩ ndĩronire rĩu nĩ akinyire mĩaka 12 13 15 na 15 na matukũ ma tene rĩ nĩ ahuragio gatene ndagathũkane wathiaga ũguo kairĩtu kangĩonekire nĩ gathaka nĩ karirũku wega rĩ na kena kĩo rĩ nĩguo nĩ kahanaga ta karatahwo kwa mũthuri wĩna indo akaheana ta rĩu ngahithia mbũri gwaku ngahithia mbũri cigana na gwaku ndahithia mbũri cigana na kairĩtu kau nĩ karĩũka gũtahithia mũka wakwa gũtahe maĩ gwakwa akĩringagwo itherũ nĩ irĩtu akwa ndũ ũyũ rĩu mwarĩ wa maitũ rĩ wa gũkũ gwitũ rĩu ndeka mũico rĩ mwanake wakwa agĩcoka gwĩkoya rĩ gako twakagũrire tene rĩu gekũgimara gatoĩ nĩ twakagũrire tondũ gũtirĩ kũndũ gũgĩ magĩthiaga nĩguo gĩthomo kĩao kĩarĩ magimare marerwo mahike gũtiarĩ atĩ yunibacĩtĩ kana karĩ branches tondũ ngĩthiĩ kũrora rĩ maitũ rĩ na ndikanyitwo ũru rĩ ndona ena 14 kana 16 rĩ nĩguo agwa gwake mbũri nakũhega tondũ mũndũ ciathiĩ mũhiũ mwĩrĩ na nĩkĩonaga atumia atene mongithagia mwana nginya akinyia mĩaka 2 karĩa ũnjĩraga kana keraga mami karathĩ ndinjonge tondũ mwana ũcio athiĩ ikindi nĩ fresh rĩu nĩ gũtandiũrwo nĩ rigithathi ũrĩa watandiũrire nĩguo rĩu mwana ũcio akũra na hinya na nyina nake ũhoro wa mawĩigui make amatwara tene mũndũ ũyũ wĩtagwo Njagĩ mũthuri ũyũ wĩinaga rĩu akiuga atĩ nyina ahikirio nĩ mũndũ o mũnini take na tondũ nĩ anini makĩenja gwĩka atĩa gũciara matekũiguĩra tha tondũ wakĩrehe mũirĩtu wa mũiguĩra tha kenjũ kwa iguĩrĩirwo ithe ti ũrehe mũndũ ũtue njũkwa ũtue thoguo na ũtue nginya njũkwa atatuire na arĩa njira nake atatuire nĩgetha matukũ magĩthiĩ gũkinya 20 rĩ andũ aya nĩ marahũka mamũtigi ũrĩa mamũkorire akiuga nĩ akũre rĩ andũ ake nao nĩ magimara kĩũndũ gĩkĩ korwo nĩkĩo kĩnakĩo tondũ nyonaga kĩmũndũ kĩrakinya mĩaka 40 na gĩtarĩ kĩagũrana ũkarigwo tũtũ ũyũ rĩ watũkia kana kĩirĩtu atĩ gĩetereire gĩgakinya wanakinya mĩaka 40 rĩ katee gũkua ũrakua maru makũgũcoka ndũrehe mũndũ nĩ ũgũtema andũ aingĩ nawe niĩ ndingĩmaiguĩra tha wĩkũrĩkia gũkinyia mĩaka 35 kwanja wĩ wĩra rĩ ndũhikie mũkũrania na mũndũ ũcio reke nyine ritho ndikũgweta mũndũ haha no harĩ andũ maroka hakiri-inĩ wega mũno hika no hikanie tene nĩgetha mũmenyerera kĩrimũ gĩaku mĩaka 10 kĩbao mũtaneka atĩa nĩguo mũtamũgithi gũkinya 60 mĩaka rĩ nĩ mũmenyeranĩte atĩ wendaga cai mũhiũ no wendaga nduia mũtirĩ negenanageria atĩ ngima ndĩna hĩa tondũ nĩ mũmenyanĩte kĩũndũ kĩu gĩa gũikara gĩkũnda ona tiga no gĩkũũ kĩrĩ ũrimũ ũcio rĩ gatuge Mount Kenya ndũrĩrĩ ici ingĩ itihana ũguo ũgũthiĩ ũkora kĩmwana kĩana gũkũ rũgũrũ kĩa mĩaka 20 kĩna ciana 3 kĩna mũndũ ũkora mũwaria wa mĩaka 25 na ciana ena atumia ena mũndũ na ciana 3 ũkora mũmbaru ena atumia 3 na ciana 10 ũrimũ wonaga gĩkũyũ-inĩ tu ũguo nĩ wega kũhĩka tondũ wahĩka noguo ũhotaga gũteng'era na mũtũrĩre nake Ngai akũrathima ũgetwo guka ũrĩa mwĩthĩ akĩrĩ nĩguo ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe twĩ nake gũkwa Inooro FM njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu na nĩ ndĩkamwĩca mũno kĩroro ma nyambo ũcio nĩguo ũndũire witũ.
thinacera hwainĩ ĩtigarĩtie ndagĩka ithathatũ gũkũ nakuo nĩ ceceni hakuhĩ nawe tũraigua wega mũno nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria kwa Inoro hwainĩ mwega twĩna ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga ũyũ mwega kũrĩa gwĩtagwo St Peter and Ann Medical Center agĩũka na itanya inene ma rĩa gũtũthomithia maũndũ mothe na maingĩ na mega marĩa mahutainie na ũgima wa mwĩrĩ kana tiguo mũthuri hau nĩ ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma na rĩu thĩinĩ wa ndagĩka ici ithano itigarĩte rĩ atĩrĩ ndagĩtarĩ yes nĩ twarĩ na ndereti yarĩ nene mũno ya kĩndũ gĩtagwo family planning na ũrĩa arĩ wĩigĩrĩrĩki wa andũ othe mũthuri na mũtumia wake mũndũ na mwendwa wake gũtuĩka atĩ nĩ mekũgĩa na mũtaratara mwega wa kũbanga ũgima wa mwĩrĩ ũciari oneho wa gũbanga ũciari no ningĩ ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ what works for me and nyina wa Irimũ rĩ ti necessary rĩrute wĩra heka rwĩmbo na nyina wa Mbũina nĩguo hau nĩ ndaiguire tarĩ guo atwĩrire rĩu nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩ twarĩkia gwĩkĩra video icio thĩinĩ wa rũrenda rĩ kwĩna andũ aingĩ mũno maugire atĩrĩrĩ atĩ ndawa iria ciĩtagwo emergency pills they are extremely effective na ngiona hau hena andũ aingĩ mũno maraheana ũhoro wacio no agatia agatia ũguo atĩrĩ ndagĩtarĩ ta tũhutĩrie atĩrĩrĩ in as much as nĩ effective ũguo irerwo rĩ igũcoka itũitĩrĩre kũ very good question number one nĩma family planning rĩ ti generalized ĩkũheo gĩcagi kĩgima ĩheagwo o mũtumia tondũ o family planning nĩ ĩrĩ kĩndũ kĩa contraindication na nĩ ĩrĩ andũ arĩa tũcagũraga na arĩa ĩrutaga wĩra na mũndũ ũyũ aragĩa family planning nĩkĩ tondũ nĩ arĩkia ũciari kana tondũ ndarenda kũgĩa mũrimũ wa kuonana kĩmwĩrĩ kana nĩ tondũ nĩ arenda ahũndi nĩguo agĩe mwana hĩndĩ ĩngĩ we all put all these factors na so tũkiuga family planning rĩ tugicirora as generally tugaga nĩ kũrĩ iria twĩtagwo short term na long term short term nĩ tayo tugaga rĩu ĩno emergency pill ĩrĩa abusetwo mũno na ĩrĩa ĩratũma andũ gũkũ na especially gũkũ kĩrĩmo wone atumia rĩrĩa mahika makaga ciana na maraga tondũ nĩ magĩire hormones ciao rĩ cihũrĩtwo shock niĩ ndigakompega ta tear gas hĩndĩ ya maandamano ũngĩgĩa tear gas rĩ haraganagia kila kitu ĩkaga kĩndũ ta hormonal shock nĩyo twaugire rĩe kaharagania hormones cia mũtumia ũcio na ĩgatharũria nginya harĩa mwana angĩũka twaugire ĩyo okorwo nyamũ ĩra contribute kũrĩ infertility nĩyo nĩ harĩ ingĩ ta iria twĩtaga oral contraceptives icio rĩ nĩ iria iteithagia kwa mũtumia anyuaga o mũthenya na nĩ gũkĩrĩ ingĩ hormonal rĩu iria ũngĩkiuga rĩngĩ ta ĩrĩa ya cindano ya mĩeri 3 kana rĩngĩ iria mekĩraga no plant ya mĩaka 3 kana mĩaka 5 ona nĩ kũrĩ coil ĩtagwo Melina ĩrĩa ĩkĩragwo mũtumia ina hormones na nĩ kũrĩ iria long term rĩu long term nĩ teo ndauga ĩyo ya gwĩkĩrwo no plant kana coil ĩrĩa wekĩra rĩ mũtumia ũcio no aikare kahinda atarĩ mwana nĩ kũrĩ iria nyingĩ tuga hormonal kana non hormonal hormonal nĩ ndawa yothe ĩracenjia hormones cia mũtumia na hormonal nĩ ta condom nĩ ta harĩa onaga mũtumia rĩngĩ agĩtaima iria maugaga safe planning na nĩ very risky actually chance ya kũgĩa nda mũtumia ũraeka safe planning safe days rĩ ĩkoga kĩndũ mũtumia wothe ũrona akĩmwĩrĩ ũtekuona ũtarĩ family planning rĩ o mwaka na about 85% chance nĩ ekuoha nda o mwaka nĩ igũrũ ĩgacoka ĩgakorwo rĩrĩ mũtumia ũraruta ĩyo ya safe planning rĩ akorwo about 30% chance nĩ ekuoha nda ona atekwendete rĩo igũrũ 30 na the same person na andũ arĩa makoragwo nĩ mũndũrũme ndarahũthĩra family planning no agacomora before ejaculation tũmĩtaga interrupters coitus interrupters now nĩ about 30% chance mũtumia ũcio no ohe nda okay so nĩ gũkĩrĩ condom nĩ gũkĩrĩ diaphragm na nĩ kũrĩ indo icio so now tũroraga who do we give na no tũgũtwara njĩra ĩno na nĩ kũrĩ ingĩ twĩtaga surgical mũtumia agathiĩ akarengwo mĩkiha fallopian tube na mũndũrũme agathiĩ nake akarengwo vas deferens ĩgakorwo mĩkiha ĩrĩa transportaga sperm rĩ mbegũ rĩ ĩkarengwo aya tuoka twarora harĩ nũ rĩ ya rũme nĩ cicio ciĩtagwo vasectomy okay
Now tuke harĩ ici homono nĩ tũcihũthagĩra to kũgiria kũgĩa mwana nĩ tũcihũthagĩra kũrĩ atumia mena acne thundo ici wonaga ciumĩte ũthiũ atumia acio no maheo tondũ nĩ homono ikoragwo ina thĩna mũtumia ũraigua ruo akĩgĩa period ciake rĩ dysmenorrhea rĩ nĩ tũmaheaga mũtumia ũrableed mũno rĩ especially period ciake nĩ tũmaheaga pills icio nĩguo hormones icio ciĩke atĩa na andũ angĩ mena nyamũ ta endometriosis na maũndũ ta macio kana PCOS polycystic ovarian syndrome nĩ tũmaheaga ndawa contraindication gũtirĩ mũtumia ũratũthikĩrĩria wagĩrĩirwo nĩ gwĩka family planning atambĩte gũcekwo kana nĩ ohete nda wewe mũrigitani ũngĩhĩtia ũhe mũndũ family planning ataceketwo kana nĩ ohete nda ko nĩ ekohete nda wĩikagia jeopardy to mũndũ ũcio no amũgiane nake now mutumia wothe wina blood pressure family planning ya hormones ndakanywe mutumia wothe wanagia clot kana family yao ĩ history ya clot ndakambe kunywa family planning matanjĩtie kwaria na ndagĩtarĩ wake to henya mũtwĩtaga Leiden 5 factor deficiency iria ĩtũmaga family ĩgĩe na gũclot thakame mutumia wothe ũkĩrĩtie mĩaka 35 na nĩ anyuaga thigara kana njohi mutumia wothe overweight BMI tumeta greater than 35 ndakae kwamba kuhũthĩra hormones mutumia wothe wĩ thĩna wa meciria ndakambe kuhũthĩra hormones atonetwo nĩ ndagĩtarĩ now wona woka harĩ by thĩna wa meciria ndagĩtarĩ nĩ atĩa ũrauga atĩa ũguo hormone ĩrĩa twĩtaga progesterone progesterone nĩ ũmĩonaga koiro ici ciĩkĩragwo moko sorry ici twĩtaga no plant o kanyamũ karĩa konekaga ũguo nĩ ciĩkĩragwo depo nĩ icio nĩ progesterone kana mĩrĩ-inĩ ĩyo ĩkĩragwo ina hormones rĩ nĩ ĩrĩ hormone ĩyo ĩtagwo progesterone progesterone rĩ nĩ affectaga mood cia atumia actually progesterone nĩ ĩtũmaga mũtumia akorwe moody arege kuonana kĩmwĩrĩ to araigua ndarenda akorwe flat na angĩkorwo nĩ arĩ thĩna wa gũkorwo nĩ depression na kĩrĩ nĩ mũikagia na nĩkĩo wona kaingĩ tũtimĩheaga atumia maciara ũguo nĩ ũndũ wa postnatal depression na kũrenga iria so mũtumia no nginya ambe acekwo kana hena thĩna now wona twambia kũcagũra no tũkũhena nĩ ĩrĩkũ rĩ then tũke nĩkĩ kĩratũma tũkũhe family planning then dawa ici kwĩ dawa ũngĩhe mũtumia ta rĩu tuge nĩ arenda gũ-space twana auge ndĩrenda kwĩhe mĩaka 2 njoke ngĩe kangĩ ũmũhe dawa ta depo kana rĩngĩ akĩtuĩka nĩ mũtugo ũcio wa kũnyua ka emergency kau wona wamũhe rĩ mutumia ũcio rĩrĩa akajiga rĩu nĩ ũguo ndarĩkia rĩ angĩkarata mĩaka 5 na angĩona matigĩaga ciana wonyitĩrĩre ũguo ndagĩtarĩ hau twambe tũtithĩrie ho nĩ ũgũtũhinyahinyĩria ithaa rĩrĩ rĩngĩ tũkĩoyaga ciũria cia mũthikĩrĩria no problem no mbere ya tũiguĩte matemo ma thinacara hwaĩ-inĩ twambe tũgũtware rĩngĩ kwa Galana Energies nĩ tondũ kambuni ya Galana Energies icio nĩ inyuĩro cia maguta gũkũ Kenya nĩ marakũngũĩra mĩaka 25 ya gũgũtungatĩra na marakũngũĩra na njĩra ya gũkuogokerera ona makĩria o atĩ o handũ wathiĩ ũkona kĩnyuĩro kĩa Galana Energies ũndũ ũrĩa mwega na mwago wayo nĩ atĩ rĩu ndagĩka ĩno gũtirĩ na kambuni ĩngĩ ona ĩmwe ĩkoragwo ingĩrĩte thĩinĩ wa mũtaratara wa G2G ũguo nĩ kuga atĩ thirikari kwĩngĩ ũhoro wĩgiĩ thũgũrĩ ya maguta gũkũ bũrũri-inĩ igũrũ rĩa maũndũ macio nĩ ũgũcoka ũtũngane na kĩndũ gĩgwĩtwo wĩiro nĩ ũgũtũngana na kĩndũ gĩgwĩtwo nyamũ iria cigũithagia ũrugarĩ thĩinĩ wa ngari yaku coolant gatagatĩ ga tũindo tũngĩ tũingĩ tũrĩa gũtũngana natuo thĩinĩ wa kĩnyuĩro kĩa Galana Energies nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu Galana Energies ĩgĩkũngũĩra mĩaka 25 ĩhĩtĩte gũkuogokerera ona makĩria Galana Energies ĩgĩkũngũĩra mĩaka 25 ĩhĩtĩte kwenda gũgũtungatĩra wegega ona makĩria na toguo wika makahingũra inyuĩro ingĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ gũtigĩrĩra atĩ we nĩ waigua mwago wa Galana Energies nĩkĩo tũrakwĩra 25 strong keep moving rĩu ũguo nĩ thinacara hwaĩ-inĩ twambe tũigue matemo kana tiguo mũthuri hau nĩ ma ona twacokererie tũthiĩ na mbere na gũcwacwa twĩna ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ njĩtagwo Karũibo Mũkũrinũ good evening rĩu nĩ thinacara menyithio nĩ Inooro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inooro ceceni hakuhĩ nawe
hwainĩ. Nĩ thinacara cia hwainĩ, matemo ma mohoro. Akenya no mathiĩte na mbere na kũheana mawoni matiganĩte megiĩ kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre, kũrĩa mweri-inĩ mũthiru ĩrambatĩrire kuma gĩcunjĩ kĩa 4.1 harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ kĩa 4.5 harĩ igana. Na arĩa maranĩirie na mwandĩki werũ wa Mwangi mwena wa Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu maugĩte kuo nao marĩ mĩgũnda-inĩ matikoretwo makĩigua ũritũ mũnene amu nĩ mararĩa magetha ma mĩgũnda ĩndĩ matirĩ na mbeca mĩhuko-inĩ. Ihinda-inĩ rĩu nake mũmbunge wa Kiamba Njũgũna Kawanjikũ augĩte ũtonga wa bũrũri no ũthiĩte na mbere na kũgacĩra. Kũringana na riboti ya rũhonge rwa ndari, ngarama ya ũtũũro mweri wa kanana ũcio ũrathirire nĩ ĩrakorirwo ĩkĩambatĩra kuma gĩcunjĩ kĩa 4.1 harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ kĩa 4.5 harĩ igana. Mũingĩ mwena wa Gatũndũ ya rũgongo ũkĩheana mawoni ngũrani. Andũ aingĩ a gũkũ no maĩ gũtira makĩafektwo nĩ indo cia nduka-inĩ ta mũtu, tondũ nĩ tũrakoretwo twagetha mbembe sana rĩu marahũthĩra gũthĩa mũtu gĩthĩi-inĩ makarĩa. Ningĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ wĩho nĩ atĩ kũringana na ũrĩa bũrũri wĩikarĩte nĩ kũrĩ na ciĩbarũa, especially tarĩu kũu kũrarutwo wĩra nĩ marahota kumagara magathiĩ. Rĩu thĩna ũngĩũka inflation yambate gũcoke kwage kũrĩa mũndũ arathiĩ kũruta gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Maugĩte thengia ya gũkorwo irio nyingĩ mararuta mĩgũnda-inĩ, wagi wa mbeca mĩhuko-inĩ nĩ ũthiĩte na mbere na kũmang'ethera. Pastor John Karale kuma Gatũndũ no njuge ũhoro ngarama ya mũtũrĩre igũrũ no hoe ũrĩa othe kũngĩhotekana andũ magĩe na mbia mũhuko na mũrĩmi mũnini nake ũkũria ũhoro wa kahũa, ũhoro wa macani ahote kwarahũka. Mũnene wake mũmbunge wa Kiamba Njũgũna Kawanjikũ na ũrĩa nĩ mũmemba kamĩtĩ-inĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya bũrũri augĩte ũtonga wa bũrũri nĩ ũthiĩte na mbere na kũgacĩra ikĩro-inĩ nyingĩ. Maũndũ marĩa matũmaga economy thrive, because even today we are going to Mombasa committee ya budget to look at ũrĩa economy ĩkoretwo ĩgĩperform na ũrĩa mbeca cia mũingĩ ikoretwo ikĩhũthĩrwo, and also we start planning on how to budget ya 2025-2026. There is something that is happening within the economy. People may take time to realize. Athiĩte na mbere na kuga atĩ nginyagia gĩkĩro kĩa ũheani wa ngombo mabengi-inĩ nĩ gĩthiĩte na mbere na gũikũrũka kĩrĩa nĩ kĩonereria kĩa ũtonga wa bũrũri nĩ ũrehanda. Tondũ mbeca icio rĩu ũranjia kwaria ũhoro wamo nginya even the lending rates nĩ cianjĩtie gũikũrũka. If you look at the share today in the market, the shares nĩ kwambata irambata. So there are quite a number of things that are happening. Andũ no mage ku feel the boom at the same time, but economically there are quite a number of things that are happening. Grifo Trashesheni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ ngatho Werũ wa Mwangi. Nyitĩte rũhonge-inĩ rwa ũkui wa matatũ taũni-inĩ ya Nanyuki nĩ macakaĩte gũkungĩrio wara nĩ mawakiri na atahi a indo kana auctioneers makiuga marahũthĩra njĩra cia ngungo gũtaha ngari ciao. Maugĩte nginyagia rĩu ngari 50 cia matatũ nĩ itahĩtwo na njĩra cia ngungo, kũrĩa matereba makoretwo makĩhenereria mathiĩ wĩra wa nja, ĩndĩ makinya kũrĩa megwĩtĩtwo magakora metereirwo nĩ mbatoni ya Nyanake hamwe na mawakiri na magatunywo ngari. Mwandĩkitũ Gĩthui wa Irimũ no ũratũhinyĩria icio. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa matatũ taũni-inĩ ya Nanyuki Mwaniki wa Gĩcere augĩte thĩna ũyũ wambagia rĩrĩa matatũ yakuruhanio mũtino-inĩ mũnini wa barabara na mwene ndamenyithio, ĩgathitangwo na cira ũgatuo mwene atamenyithĩtio na nginya gĩkinya gũtahwo ndakoragwo erĩtwo. Wakiri na ma-auctioneers nĩ manyitanĩte ambĩrĩria gũtaha ngari cia andũ, na ũgakoraga mwene ndoĩ kana kwĩ kĩci ĩrathiĩ na mbere no ũkona ngari yaumĩrĩrwo. Koguo nĩ wega tuona, nĩ wega twĩre matereba ngari ũngĩgetwo nĩ mũndũ wĩrwo atĩ kwĩna biacara ĩrathiĩ na mbere handũ hana, biacara wambia uchunguze nĩ rĩkũ. Mutego ũrerĩkana kwambwo rĩrĩa ndereba erirwo wĩra agathiĩ atanyĩte nĩ wĩra wa ũkui o ta marĩa mangĩ, ĩndĩ akinya akombanĩrwo nĩ ma-auctioneer Nyanake na mawakiri na ngari ĩgatahwo. Mũndũ oka stage na kana we agakora driver kamwĩra nĩ arenda gũkuĩrwo ndũ fulani, wakinya na huarĩ wiki magakora andũ rĩngĩ ta 5 emena nginya court order, angĩ marauga nĩ ma-auctioneer na makanyita ngari na ngari ĩgathiĩ ĩkendio. Tunaenda tunachukua gari kwa vile kazi iko, unakuta mtu amechukuliwa gari na hajamaliza deni, hakuna pesa amewekelea. Maugĩte thĩna ũyũ wothe umanĩte na kũgũa gwa kambuni nyingĩ cia insurance. Ũmũthĩ ũyũ insurance icio ciothe itiraruta wĩra, koguo nayo thirikari nĩ yarekereirie insurance cigwe na already members ngari ciao ciarĩ insured, koguo ngari ikambĩrĩria kũnyitwo, mawakiri makombainĩte force na ma-auctioneers. Rĩu morĩtie matereba angĩ kwĩhũga gũkũ makĩhoya mawatho ma ũkui wa matatũ mathũrimwo rĩngĩ. Mawatho mamwe marĩho rĩ nĩ ma hĩndĩ ya mkoloni, rĩu no tũrie wajumbe itũ rĩu marĩho
ho magerie gucenjia sheria imwe okorwo ni ngari ringi na accident ri makamba guchunguza na makera mwene mundu ena cira ithaa riri turaria na inyuĩ ngari makiria ma ngari 50 na kindu cire mayandine ma auctioneers na ene matiraruta wira na wathi kwa ma auctioneers ukona maragwitia mbeca nyingi muno tangi afford tariu twina makiria ma ngari 5 irathie na mbere macira no kona mawakili maretia 500,000 Inoro FM de county ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimo. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũitherana wega nĩ ũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithera. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shua. Round 3. No one no time for no gun in our waist. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na yue, tutira tigideria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master them remember that's 100 BD with Agam. Yeah, give the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Down. Let the true, the messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa sito. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it. Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimo na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimo na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Kiabu kabete wa Karoli. Muranga digisia magoro. Nyeri gaki wa tetu na mwaikara ihogo. Shesheni ya ũndũire witũ. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Nĩngwenda gũkwamũkĩra na nĩgetha mũthenya ũmũthĩ twĩna Dr. Dennis kuma Kiambu Medical Center tũrore ũhoro wĩgiĩ joint and arthritis. Ndagĩtarĩ tĩkĩra gũtũthomithia. Ũrĩngĩ ingĩenda kuoya kanya gaka ga Njokeri wa Mbui wa Mũturi ngatho nĩkuo njĩta gũkũ kwa Inoro FM. No rĩngĩ ngeithie mũthikĩrĩria witũ harĩa hothe angĩkorwo arĩ ndĩmwĩre karibu sana show-inĩ o mũthĩ to discuss kĩndũ gĩtagwo arthritis kana mũrimũ wa gũturwo nĩ marũngo. Arthritis nĩ kĩ? Nĩ mũrimũ wothe wa affectaga joint kana marũngo kana mahĩndĩ harĩa hothe marĩ, no affect either mũtwe nginya magũrũ ona moko, na maita maingĩ wanjagia na gũtura karuo keho kana kũganda. Wakora ko nĩ joint ta rĩngĩ ya iru kana guoko nĩ yanjia gũtura kana kũhiũha, kana ũgakora nĩ ũraremwo nĩ kũhũthĩra irũngo rĩu kana joint ĩyo ĩrĩa kwagĩrĩire. Na nĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩrehe mĩrimũ ta ĩyo ya joints kana arthritis. Arthritis nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. He ũrĩa tugaga wa osteoarthritis, ũrĩa maita maingĩ ũkaga nĩ ũndũ wa wear and tear, kana ũrĩa tũrathiĩ tũkũrĩte ũrĩa joint ĩyo ĩrathiĩ ĩhũthĩkĩte ĩgathiĩ ĩthirĩte. Harĩ ĩngĩ ĩtagwo rheumatoid arthritis, ũcio ũkoragwo ũrĩ mũrimũ autoimmune, nĩ immunity ya mwĩrĩ kana kinga itũ ĩrĩa tũkoragwo nayo mwĩrĩ ĩkenda kũrĩa joint citũ ĩkamĩtreat tarĩ mũrimũ, ĩkenda kũmĩrĩa na kũmĩhũra. Na harĩ ĩngĩ twĩtaga gout arthritis, ũrĩa maita maingĩ ũkaga nĩ ũndũ wa mĩrĩre, na nĩ maita maingĩ wonekaga harĩa kũrĩ arũme nĩ ũndũ wa mĩrĩre ya kanyama, especially karĩa red meat karĩa ga kũhĩhio na rũrĩrĩmbĩ na mĩnyuĩre ya njohi nyingĩ ĩyo karehe kĩruta kĩu karehe ĩyo kĩtũreta gout arthritis. Tũgakorwo na kĩndũ gĩtagwo uric acid, warĩa nyama icio he kĩndũ kĩrutagwo mwĩrĩ gĩtagwo purines. Purines icio rĩu igoka
ingira haha gatagati wa joint-ini ikarehe that arthritis, na nĩ ũkoraga joint nĩ ĩrahiũha mũno, na maita marĩa maingĩ ĩgũthaga gĩkĩara kĩrĩa kĩnene gĩa kũgũrũ, na ũcio nĩ mũrimũ maita maingĩ ũthiaga ũgakora arũme kaingĩ. Na harĩ ũngĩ wĩtagwo osteoporosis, ũcio no wakwaga calcium ya kũigana mwĩrĩ-inĩ, kana harĩ atumia maita maingĩ rĩa mĩaka yao ĩthiathiĩte, ũgakora nĩ ũndũ wa mĩaka hormones ciao igathiĩ thĩ, ĩmwe twĩtaga estrogen, ũgakora mena calcium ya kũigana thakame-inĩ no ndĩraingĩra kũrĩa mahĩndĩ-inĩ, ũgakora mahĩndĩ macio magakorwo me weak na magakorwo matarĩ na hinya, na nĩkĩo maita maingĩ igua andũ makiuga arthritis nĩ mũrimũ wa heho, tondũ ta hĩndĩ ĩyo kwĩna heho ũgakora ihĩndĩ rĩu to calcium ndĩraingĩra rĩ, ĩgakorwo nĩ ti dense kana rĩtirĩ na ũmũ, tiri ũmũ biũ ũrĩa rĩagĩrĩire, ũgakorwo na rĩrĩa kwagĩa heho rĩ, heho nĩ ĩrahota kũingĩra hau na ihenya, na ĩgakorwo ĩrĩ symptom ya mbere, ũgaikaigua mũndũ akiuga nĩ iguaga heho kana nĩ gũturaga mũno rĩrĩa he handũ hena heho. Na ũrĩa thondekagwo mĩrimũ mĩingĩ ya arthritis, maita maingĩ tũheanaga ndawa citagwo pain killers kana non-steroid anti-inflammatory, na icio nĩ ndawa tũheanaga na ũmenyereri mũingĩ nĩguo gwĩtigoke gũtũhe side effects. Ũgacoka tũkaheana nĩ kũrĩ o supplement iheanagwo, na kũrĩ arĩa angĩ mangĩkorwo na rĩngĩ ta ĩyo tũkuaga rheumatoid arthritis, nĩ tũheanaga indo ciĩtagwo drug modifying disease modifying drugs cia kũgereria kũnyihĩrĩria makari ma mũrimũ ũcio ndũgathege na njĩra nene mũno. Na oho tũkageria tũkagera andũ marore lifestyle, tau akorwo nĩyo ya uric acid ĩrĩa ya gout, tũkera andũ marore mĩrĩre, andũ manyihia akorwo nĩ red meat ĩyo, akorwo nĩ njohi andũ matige na njohi ĩyo nyingĩ, na andũ meke mazoezi nĩguo tũhote kũrĩra mĩrimũ ĩngĩ na ĩngĩ. Na nĩ wathikĩrĩria, no ningĩ kũngĩkinya handũ atĩ nĩ waigua hĩndĩ ciothe ũrĩa marĩgĩtarĩ maugaga if symptoms persist seek medical advice ĩkagwo, tondũ he bata nĩ wamenya rĩu, na ngwĩraga ũmenyete makinya merĩ matatũ mbere gũkĩra mũndũ ũcio ũtarĩ na ũmenyo. No ririkane atĩrĩrĩ, nĩ twĩragwo knowledge is power, ũgima mwega wa mwĩrĩ naguo nĩ kĩrathimo wĩnaguo gacokeria Ngai ngatho. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Uri andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Chavaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara nĩ chama. Tonya duka kana supermarket hakuhĩ nawe wetie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira. Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Rĩu ngwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwone thibitarĩ, mwene nyũmba nĩ aretie rent, mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We niĩ ndĩ thirikari-inĩ no maũndũ manditũhĩire mũno, ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ? Haya, kuguo kwĩna MyMobi, ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ, na ndũrabatara garanta. MyMobi nĩyo maũndũ mothe, ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera MyMobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi, ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Hwaĩ-inĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Minister wa ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ Mutahi Kagwe nĩ aratongoria mĩto ya gwetha thoko ya magetha ma kuma gũkũ bũrũri-inĩ nginyagia thĩinĩ wa thoko ya bũrũri wa Amerika. Hamwe na magetha marĩa maretherwo thoko makĩria nĩ macani, makandania gatagatĩ-inĩ ka magetha mangĩ. Arũgamĩrĩri anene a rũhonge rwa ũgũri wa macani gũkũ bũrũri-inĩ KTDA mahũthĩrĩte kanya kau na kuhurira ndefe macani muthemba wa orthodox oro ũndũ ũmwe na marĩa ma papo gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Kenya is the third largest producer of tea in the world and is the largest black tea producer on earth. We are also the largest purple tea producers in the world alongside other products that we can discuss.
ruhonge rwa kigina kia Hasra ni rwamurite Henry Tanui ari ta murugamiriri munene wa kigina kiu atungate itina ria miaka 3 agioka ithenya ria Elizabeth Nkuku. Tanui ari na uhigiriru wa maundu megie kigina kuria anaruta wira ikiro-ini itiganite mabengi-ini ngurani guku bururi-ini. Kuma kurugurio gwa kigina kiu kia Hasla, Akenya marakinyiria milioni 26 nio moete ngombo nini thiini wa ruhonge ruu. Minister wa thothaite na biacara nini Wycliffe Oparanya agitugiria uria kigina kiu gikoretwo gigiteithiriria Akenya, ningi agitugiria uruti wira wa uria urari murugamiri munene wa ruhonge ruu Nkuku. Ngorono ya wonjoria. Naruo ruhonge rwa ukui wa mugithi wa kiri wa SGR ni rwandikithitie baita ya ciringi bilioni 2 kumana na wendia wa tigiti ihinda-ini ria mieri 6 ya mbere ya mwaka uyu. Baita ino yumanite na kuongerereka kwa namba ya athii a mugithi oro hamwe na kwambatirio kwa marihi ma tigiti cia mugithi kwambiriria kiambiriria-ini kia mwaka muthiru, kuria tigiti wa kirathi kia mbere kana niguo wa first class kuma guku Nairobi nginyagia muciini wa Mombasa wambatirire kuma ciringi 3,000 nginyagia ciringi 4,500, naguo uria wa gikiro kia economy ukiambatira kuma ciringi 1,000 nginyagia ciringi 1,500. Namba ya athii nayo ni irambatirire kuma athii milioni 1.2 thiini wa mwaka muthiru wa 2024 nginyagia athii milioni 1.8 mwaka uyu. Ngorono ya wonjoria. Na ucio niguo muthia wa maria tugukuhaririirie metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithiria hwaini mwega, nie njitagwo Sam Njuguna. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Kuna wega kuria thiaga
shua kwendeka guteka na gucanjamura o kuria wathie shua etagwo Wambui Mwangi ruru etagwo maundu matwagirire rwankinya thinacara ndagika 28 guku ni ceceni hakuhi nawe ona ina ndagika 26 guku ni kwa Inoro ni turaigua wega muno ni guthikiriria kuo gatagate ga ceceni ingi magana kana maundu mangi maingi ugithurire gwika hwaini uyu kana tiguo muthuri ni uhoro uri wa ma riu ri thinacara guku ina ndagika 26 ri na ndagitari tukiriona akeri githe tuyaga tugitiri hendereti ino ni kaba atiri ndagitari twi handu twatigithiria na twatigithiria atiriri nigetha riu tucoke tuthie ciuria-ini cia muthikiriria twatiganirira atiriri uhoro wigie hormonal family planning tokorwo tugitonyo uhoro wigie nyamu iria tukuriria ya o mweri ya ithitukira ati gutiu mundu mubange no mundu uyu ni aigua tangiohanda niguo akaguthukira over the counter akahutithio akaringa na tauga atiriri mundu uyu ri ni abange nayo yone o uria wothe akigua nona ningi ri kuri ihinda riu akoiga atiriri riu ndi tayari ni ngwenda kana ni ari no hotekeku wa gukaga no hotekeku tondu riri one twambe tuge na it is very clear twambe tutare andu aitu hormone yo na ndegio ne gukorwo ikiendio asa hormone yo riria yokire kana pill yo riria yokire ri ya mentitwo ni andu maripo kuhamwo na matirenda kugia mwana tondu kiundu kiu ni giukaga na maundu moru the psychological part of it riu ri unfortunately ni aingirire into the market na kianjia kwendio uria gutakinyanire o tada wengi ya kawaida o tada tadre mede, let's be honest, it is true. Now the problem ile korona nyamu ino ri tondu yo ni karita kimweri wagirirwo ni kunyua dawa yo kuma 0 to 72 hours kuma riria andu monania kimwiri mutumia na anyua ri nyamu yo kiria ikaga twaugire ithiaga ikamenya haha atiri kindu ndoka gwika atia go save ndoka guthukia so ithia ovary-ini na ovary ri he hormones ithatu tukoragwo tukirora with all hormonal family planning tukoragwo tukirora kindu gitagwo luteinizing hormone progesterone na estrogen icio nicio itumaga ku suggest kana mwana ni eko survive mutumia ni eko survive pregnancy ona kana ni eko get on to hit kana ko ovulate niguo akigie mwana now gaka goka gakagutha ciothe gagaciharagania gagakuhe kindu twitaga hormonal shock ni ku dearrange hormones icio ati ku ensure we ndungiovirite wangu ungithia atia ni gucithagathagia ciothe toria wona tia gas yaikio ya bururaga andu gutire mwega na muru othe mathiagira hau igacoka ikona angikorwo mwana megucemanitie na hormones ino no yagicemania no igisurvive igoka nyungu-ini ya mwana na niho twaugire nyungu-ini ya mwana the uterine part of it ithie gakurura ikainchua mutumia ucio na itumbi ria ringioka ni riaga ha kwinyitirira na nikio wonaga kanyamu kau na ni njui ni mahuthirite gutire mundu agiro ni gukanyua once a week once a month once a year mwaka rita rimwe you are overdosing it kanyamu kau angikorwo mundu uyu ni muronana wagiro ni uthie thibitari mwarie na by the way gutire family planning tiga ringi condoms na indo ta icio yagirwo ni gukoya over the counter anything to do na hormones anything to do hormones wagirwo ni uthie thibitari wonwo ni nurse kana clinic officer kana ndagitari sekwo pressure tukai gukorwo na mathina no gicego kana no hete nda ucoke nyingi ukirwo ni riku njega kuringana na kiria urenda tondu ngithie wikire koiro ri na ndukiri partner stable uthiaga maundu riria maundu marikioneka mega ri then the problem becomes ati no ungirogota murimu wa kuonana kimwiri na that is very true na andu aria othe mekiritwo koiro angikorwo we nduri na partner stable kana we nduri stable tiga gwikira koiro to koiro ri ndagitari by stability ora maanisha atia mundu tari na kuthie kutangatanga mundu taratanga mundu wa mundu umwe ni we urendwo koiro wagirirwo ni gukorwo ni mundu wa mundu umwe
Now the problem is angĩkorwo nĩ mũndũ ũrarũga kana wĩna andũ aingĩ kuona kĩmwĩrĩ rĩ mahĩtie makuhe mĩrimũ ĩno ya kuona kĩmwĩrĩ ta gonorrhea, chlamydia na mĩrimũ ta ĩyo rĩ ĩyo yũkaga ta mũici kũndũ kũhingũre tondũ cervix ĩyo rĩ nĩ hingũrĩtwo nĩ kĩndũ gĩtagwo coil so ĩthiaga ĩingĩrĩte na nĩyo ĩkosaga infertility thiaga ĩingĩrĩte gathiĩ nyũngũ-inĩ ya mwana ĩga cause infection endometritis ĩgacoka ĩkaingĩra fallopian tube-inĩ ĩka block kaigua mũndũ nĩ agĩa nda ya mĩkiha mũndũ nĩ ahingĩkire mĩkiha ndakagĩa mwana so it is very important ũtaneciria nĩkĩ ũrenda rĩ wĩcirie why how na which one maundu mau nĩ very important to nĩ ũragaga ona atumia aingĩ ũrona magĩkua rĩngĩ nĩ family planning cici nĩ imoragĩte nĩ ireha thĩna piũ. Okay, atĩ ndagĩtarĩ nĩguo tũtigane na ndeto ici cia family planning tũthiĩ na mbere na maũndũ mau mangĩ kũrĩ na kaũndũ gatirĩrĩ na nĩ mũthuri ũmwe ndĩaiguire akĩgweta ũguo atĩ mũthuri nĩ ekĩragwo hormone ya testosterone mũthuri gwĩkĩrwo hormone ya testosterone nĩ kuga atĩa nĩ kũmũgũrũkia makĩria basically kũmwĩkĩra ũrũme nĩ kũmwĩkĩra ũrũme nĩ ĩragwo nĩ arĩa ĩragwo ngui ĩrũmithio njũkĩ ĩgĩe ũrũme one na yenjerwo irima ĩgĩe ũrũme so he nyamũ twĩtaga hypothalamus pituitary ovarian axis HPO na ĩyo rĩ nĩ tondũ mũtwe rĩ nĩ kũrĩ nyamũ ĩtagwo hypothalamus ĩyo nĩyo kingi karĩa nĩyo topu na nĩyo ĩkũthiĩre pituitary ya mũndũrũme rĩ a produce hormones nĩ igĩrĩ either produce ĩrĩa twĩtaga luteinizing hormone LH kana ĩrĩa ĩngĩ twĩtaga TSH ĩrĩa twĩtaga follicle stimulating hormone FSH now yathiĩ mbegũ-inĩ rĩ ĩthiaga LH rĩ ĩgathiĩ nyamũ ciĩtagwo Leydig cells na Leydig cells nĩcio produce testosterone ĩkerwo ndũthiĩ hau wambie kũproduce andũ ayo magio nĩguo testosterone ciĩke atĩa nayo ĩno FSH rĩ ĩgathiĩ ĩkera Sertoli cells iria iproducaga sperms tathiĩ ũproduce more sperms okay na no testosterone nĩgũgĩteithĩrĩria ciaihũra rĩ nĩ ikĩrĩ feedback mechanism ĩrĩa negative feedback mechanism ya gũcihinga now the problem is kũrĩ arũme matarĩ me thĩna wa hormonal problem na arũme aya nĩo twĩtaga hypogonadism rĩ nĩ arũme arĩa matarĩ nderu arũme arĩa matadevelopaga secondary sexual characteristics koiziguo ya nyingĩhĩtie mũthuri nĩ kwenjenjete nĩ kũrũnda nũndĩte guo ngwendaga kũmĩki sure nĩ ndona ndũrĩ mũru nĩ ũkĩte wega rĩ ndagĩtarĩ magakorwo na microgonadism magakorwo test ici ciao kana mbegũ ciao rĩ cigakundera to wakinya puberty ciagĩrwo nĩ kũneneha ona rĩngĩ nĩ ũkoraga ka penis ya mũndũrũme ũcio nĩ yanyiha tondũ nĩ kĩndũ gĩa gũstimulate ciake atĩa aya na nĩ ũthiaga ũgakora mũndũrũme ũyũ rĩngĩ rĩ ona ndarĩ na urge ona mũndũrũme ũyũ nĩ ahomaga testosterone igũtũma mũndũrũme the reason why wona njogoo nĩ nene kwĩ mwera rĩ ona mũndũrũme wothe akorwo mũraihu na masu tondũ testosterone is a muscle hormone nĩ bunjo nĩguo gwoka haro nĩ ũkũrũa kũrĩ andũ matakorwo na testosterone na kĩrĩa twĩkaga we just test the testosterone levels na ũngĩkorwo ĩ thĩ rĩ nĩ ũcekaga innate ũgacoka ũgaceka nyamũ ĩtagwo prolactin level prolactin level rĩ nĩ tondũ nĩ inhibitaga testosterone na ĩgũkorwo mũndũ wothe mũndũrũme wĩna prolactin ĩrĩa tũma atumia mongithie rĩ ĩ igũrũ no agĩe nyondo na ũhũraga mwĩrĩ ũkĩhana ta ũreharĩria gũkongithia one yocatha mwĩrĩ hau no ũtukanĩrwo nĩ ũtukanagĩrwo testosterone ĩyo rĩ nĩ kwenda nayo yarĩrio rĩu tũngĩthiĩ tũkore nĩ hormone ĩyo ĩ thĩ mũndũrũme ũcio nĩ athecagwo testosterone na tũkarũmĩrĩra rĩu tũtithiĩte kũrora kana nĩaingĩra kĩ mũndũrũme nĩaingĩra within range to testosterone nĩ maguta betũrũ ũtarĩ nayo no ũngĩtinda ũkĩrurumia ngari gũtirĩ ũndũ wĩkaga ona arũme matikoragwo na anjia gwĩka kĩũndũ kĩu now ĩkuota na ĩburu na empty rĩ ngari no ĩrĩruruma so it's just about that so mũndũme no aheo no ndagathi andũ angĩ njokete ngona tondũ we are talking on the right topic kũrĩ andũ mathiaga gũkũ marĩ anake arenda gwĩka nyamũ ciĩtagwo enhancement medication atĩ supplement cia gũkũ enhance ũgĩe na ũndũrũme kũ enhance nĩ gũkũnene gũkũingaingĩhĩria kwandandũra tondũ mandacũ me thĩ rĩ ũkaheo supplement ici nĩ enhancer na nĩ makwĩraga ndacinyua ngoragwo ndĩ sawa
no ukirikia ri hatire kindu arume acio ni mathia in future ri makaga ciana na testosterone iwe gathie thi magakorwo ni guthecwo tu mathecagwo tondu mwiri umbitwo wi producer mbegu-ini product testosterone ingithie thi ri mwiri kiria wikaga ri ungimihe tusita exogenous testosterone ri kiria ikaga ri mwiri ukwiraga githie ukaruta ku uraruta diko produce warega ku produce ri mwiri ugatigana nawe arume acio kaigua atiri ndagitari niguo hau tunyite wega mundu angiheo hormone ya testosterone naguo mwiri part uria ugwithondekagira ri ni withdrawaga ukareka ukagutara utakugutara one that's the exact word ikagutara gidehe murigo riu ni wetu ehoka riu ni turorete iguru na mundu wothe uhuthagira enhancement icio ri mbegu ciake ni ngunderu ni homboyu na ni nini tondu itakiri na wira ucio akiri guo wira waci tunya tucietaga testicular atrophy koya ni guko ndungi kohoya atiriri uguo mundu abaniriria nacio riu ni uthie nacio nginya muico na nikio ndugathi na guku barabara korogota ati ni supplement ati tuike mundu me gukira urio ri ni ugwati it is very no ngithio menyereri gukorwo kwanyu family history ni kuri prostate cancer ri to gutire mundu rume turi twatheca testosterone tutacekaga PSA tondu PSA ri niwe screenaga cancer ya muthiori so angikorwo wina cancer ya muthiori na ndui tondu PSA ringi iguru ucoke withece testosterone kana wihe supplement icio irarogotwo na ukubara ri kiria weka waitirira cancer o irio prostate cancer irio ciayo ni testosterone ni hormone iyo uguo wongerera ni irio wamihe irio ni gutherema ikaga atia now nikio wonaga mundu wina cancer thiete muno ya prostate ri tumuheaga cindano iria ya mieri 3 na tutaga tungianyuaga o muthenya na no akinye handu igue mbegu ciake ni ciarutwo ni tondu urageria guthengia irio staff cancer no ni go staff so andu memenyere na especially imwana ici nini na arume maragura ndawa na guku ati niguo magie uhinya ri it is very dangerous mora turie wega manda cio wambe umenye mora niki the reason in medicine ri ndukaneke undu teirite hwai kuri ndi tunyihanyihagirwo ndagitari ndatuika we ni wikinyite au muthuri no ni kuri ndi ngiraga uguo ngaigua ta mieri iri nyiheirwo mieri iri ndire horo wa mundu ndanyone mubira ngagicokererwo uguo ni kiundu kiu kaingĩ nĩ stress na tondu andũ aitũ manjĩraga niĩ itakĩrĩ na stress ndagĩtarĩ akĩrĩ gwaka ndĩraka kanyũmba kena haha mwĩrĩ ndũkũranaga stress njega na stress njũru by the way so ũgĩaka nyũmba kaingĩ arũme aingĩ magĩthiĩ gwaka nyũmba na magĩka maũndũ mao rĩ hinya wa mandaco nĩ ũthiraga na ũrathira to mwĩrĩ wĩ under stress no we mwĩrĩ you need to know mwĩrĩ witũ nĩ ũprogramĩtwo stress or no stress ago hena stress ri mandaco mathi ni guthira mathiraga na ndagitari no wega riri tondu nako kaundu kau nie ndiu kana no nie tungi observate ona kuharanga ni kuhara muthuri nie ndukanjethe kundu kungi aja mathire ni ukunina mweri mugima uguo gotonaga gwitu hindi ya kahua nie ngiciaro to gwitu kario akamwangire tondu no thiri cash crop hindi itu yari kahua athuri matura mariega no marihwo ona broti ni amenyaga ni arihe andu mena indo ni muhuko stress gutire hindi yo manda cume iguru hau no ekaga ndagitari amwe itu kiumbe ri itekugweta giikaro-ini giki ri twarorete kumatha utungata wa urigitani ona no ndirerekeire turaugite tuka ukuhe mirimu itu ya uthiri utwire ka tukiri ono moi tukembe tugeikio githimi gia testosterone ino nikiega guthimwo no ndikitigambe gu supplement ukitamenyekete muico wa mweri wa kinya ri tugacoka sawa
atiri ndagitari thengio no atucokeria wega icio ndeto cia Asante, family asante. planning twiri atiriri hena muthuri umwe undumire ite kumugweta na ritwa ni tondu wa itumi ona cia ugitiri wake kiumbe na njira atiriri wona wathie umuthi unjuririe ndagitari atiriri mundurume ri ni anyitagwo ni maundu ta maria manyitaga mutumia hindi ria akuhiriria ihinda ria kiria ria mweri ihinda ria gutiga kugia ciana tarite menopause mundurume ni anyitagwo ni maundu ma muhiriga ucio absolutely na ya mutumia mathina mothe ma mutumia ri marikagia na men kana majagia na men menopause ni ya mutumia now the thing is menstrual period mutumia so maingi marikagio guo now mutumia ri ni ari menopause na menopause imina ngai ni akuhoria no ngai ri ni rafa nini na atumia to mahoragia na ihenya an average ya miaka 10 the perimenopausal period kana rigi andu miaka 5 kona ni ciathie cieka atia ciathira kuga no ariki horo wa go reproduce you out now mundurume ri ni atuhoragia kahora na ni atwendete tondu mundurume andropause ri ni kumin hormone ya undurume ni kuhoria rahoria ihoragio kuma miaka 40s nginya miaka iria gutura thi no igathie hwererekeire miaka 40 na miaka 40 ni kijana kaitwa atigia mundurume ri and life starts at 40 nikio mundu muthungu ugaga uguo to hau ni ho anjigia gwiciria kaingi arume ingi 40 ni ho mutwe ukiraga okay nituthie uguo now what happens ni atiriri mundurume ri testosterone ciake ikoragwo cie maximal miaka 20s nikio na 20 niguo maundu maingi mekikaga hindi ona life ni gwitikiritie no anake no anora kuria mundurume akinyia miaka 30 ri ni ateaga about 5% ya testosterone iria arari nacio 20s kuma 30 nginya 40 wona akinyia 40 nginya 50 ri egote about 6% ndateaga nyingi hau no no watara ri wona atete kidu 40 kiria kidu 11% 50 nginya 60 ni ho mwaki wakanagira hau ateaga about 10% ni uraga 21 ndari akinya 60 nginya 70 ri agate ingi 15 hwereka kinya 80 ri akoe muoyo ri ikoragwo atigitie kido about 20-30% ya iria njirie nacio now kiria gitumaga mundurume wona ni kuria athuria miaka igana na mari ona kahikire na kuria acimwana cia miaka 40 to no rigicietire imwana ri in context ya ri ne 40 na ne aremirwo ri ni kimwe one he study ciikitwo nyingi muno tiga supplements ici tukwaragia how can we preserve testosterone hormone ino ya undurume ri tungimika atia niguo ikorwo at least ikorwo ikorwo ikahwerereke uri 60 bado uri ona 60 ne tene uri kindu 80 uri sawa maundu matatu number 1 exercise actually exercise yonekanite mundurume wothe exercise kana to guthie gym kana ki mundu wothe ko active ri hormone yake ya undurume ni yambatagira tondu wona wa exercise ri ni utea maguta na mundurume wothe wina maguta ri ni ari na estrogen nyingi tondu estrogen is a fat yendete maguta muno is a fat hormone kio tumia manoraga ukira arume number 2 ikoneka na exercise ri ni ariricaga nyamu twitaga endorphins endorphins ni cio itumaga uigue wega no kana wanyo tusuka cuba ka mbere ga keri ukanjia gutheka you are releasing those endorphins now number 2 akome wega mundurume utakomaga wega ni agia na thina wa mandacu it's a fact it's given na gukoma wega ni 6 to 8 hours ita interruptitwo ndagitari twina ciana ndururi otari mathaa manana no wone mwana ukurugire thaa kenda ni athamire gwake ukaguguthinia ati ni ona ndaimono na tungituriri taki
na hindi iyo ri nake nyina ri atiga gukuhe mucomo thaa thita ndo akowe igirira kuma thaa thita nginya thaa mugwanja nirio wahorohia thaa thita nginya thaa mugwanja ri kuma thaa inya ririo kinyire ri nginya thaa ithano ri waruma kindu thaa ithano nginya thaa thita ni gutetio thaa thita riu ukahorohia thaa thita nginya thaa mugwanja ni kubokerwo mathina omenye theci ni raunikire ni kurabatarania kiruri mami ni atumanire fulana anga ndari thukuru ikiugeri ngekenda kau kana nako ni gokirire na mugwanja kiruga mari ndagitari mugwanja kamirire mani ukorio jude no ne mukura no ni ukwaga na ti wa muthenya ucio ni ukwaga toro nginya muthenya ungi so the hormone ira tukugaga no ari kana hantu kwaragiria hormone iria yitagwo LH kana luteinizing hormone ire utwiria wona kanite mundurume wothe wakoma ka relax ire thini hakoragwo na surge ni yambatagira biu surge impulsive surge iria ugakona ni yathi iguru ri lady cells iria cie testosterone kana mbegu-ini ciake ri iproducaga more testosterone na nikionaga mundurume akoma wega ri okiraga with a morning erection it's physiological, it's normal uguo niguo guthiaga angia gukoma wega gathina kau ka rucini nigekaga atia nigekurehe thina. The other one is eating healthy. Kuria wega mundurume uraria irio kinyanirite irio itari ici murona guku ndagitari kuria wega ni kuria kuhuna aca kuma pa kuhuna kuma ne tumaga ithui turumaga wega eri gutu na ya muhakori muhaka weha wa kuhuna na kuria wega mweno uyu na kuhuna mweno uyu kuria wega ri kuria wega ni kuria irio na irio ici ri nä irio igukorwo inyitanite thani ya mundu wothe yagirwo ni gukorwo na a lot of fruits and vegetables matunda na cabbage whatever vegetables manyeni na nä yagirwo ni gukorwo na protein either protein kuria ukuruta na nä yagirwo ni gukorwo na kindu gitagwo starch now na arie irio ciina servings tigo kiumbagara thani nginya servings ni tuthimi ni hari tuthimi actually na gutire irio itari servings. Number 2 acoke mundu uyu ri akorwo irio ici so tuge kuria uru niki kuria uru niki ndu twitaga junk food. Junk food ni ta guthie gwakia no Gordon ni ringi makurire tauni ithuĩ twakurire kuria waroka gwakia mwaki rucini na mwaki wa veturu kana maguta wambo tukaga ugacoka ukahona so mundurume wothe wananyua njohi kana umenyaga kunyua njohi ri kindu kiria kia mbere mambaga mageka on regular basis hakiri ri njohi ni ingiraga hakiri-ini ikagutha party ya hakiri makagia na sexual arousal ni marenda kiundu kiu but performance is zero. Njohi ni cokaga ikaharuruka mbegu-ini igacikunderia mundurume wothe nyua njohi regularly testosterone ciake ni ngunderu na nikio rona kikuyu-ini ri mbegu ni ithirire ciana ni ithirire ni effect ya njohi and that's what it does. Do you mean nikio njohi ri anyuagwo tene anyuagwo ni athuri akurakuru ona kabira nyingi imwe anake matinyua njohi ndagitari abonyi wambe ucia warikia maciaro ri uke riu tunyue njohi niguo na niguo kwagirire na niguo twagirwo gucokereria ni arigicana niguo ici bandi athuri akuru matinyuani kuona tutiendaga kumenya yumire ku nyamu tondu ru angiko njohi njega ni wewe arahutia hakiri na ikahutia nginya testosterone na kuu thiri na riu ikage ikuru ka nginya ikinyagire mbegu ino njuru iyo thukagia ino njuru agikwera arunda kiga kina mahindi ugakora mundu maguru matire handa maikari no meciria na matire mahindi hari tina ndagika ta 11 itigaire mbere ya thaa imwe hwaini thini wa ndagika ici 11 ni wega tugikuhe uhoro mwega muno wa kindu gitagwo Act Awards anajua hihi no ukahiuha kwiyuria uguo ni atia kiuria kiunduka kwiyuria hindi ingi ni tondu nitugugucokeria na tugugucokeria kuringana na toria kibatie gucokio
ati we maita maingĩ na hata ha ndagĩtarĩ ona nĩ ũraingĩra thĩinĩ wa kategori ya ũhoro ũyũ tũraheana nĩ tondũ nĩ nyonaga ũgĩthaitĩra marĩa matũrigicĩirie mũno ndonire na harĩa handũ wĩna mĩtĩ na atĩa ũguo ĩno haha thikĩrĩria nĩ ũkũihũria haha nĩ tondũ maita maingĩ nĩ ũrathiĩ ũgakora atĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ marathiĩ magĩthũkaga wona gwakĩa rita rĩrĩ ũgakora gũkũ kũrarĩ gĩthaka rĩu gũtikĩrĩ rita rĩrĩ rĩngĩ ũgakora gũkũ kwĩna gukoretwo kwina rũĩ rĩu nĩ rũniarĩte kũndũ gũkũ rĩrĩ rĩngĩ ũgakora atĩ kĩmutugo kũrĩ mĩikũrũko na mĩambato kũndũ kwega no rĩrĩ rĩngĩ ũgakora atĩ kwĩna matuĩka maingĩ kwĩna mũmena ikuru ũtuĩkĩte na ũratuĩkĩra haha ũgatuĩka ũkona ningĩ watuĩkĩrwo one hũ ukamenya hau anga ndirakĩmenya nĩkĩ environment ĩrenda one ũguo rĩu maũndũ macio mothe hĩndĩ ĩrĩa megũthiĩ na mbere no ũkona atĩ nĩ tũrĩ na wĩigĩrĩrĩki kĩũmbe o mũndũ kĩũmbe nĩ arĩ na wĩigĩrĩrĩki wa gũtuĩka atĩ nĩ ekũmenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya kũhanda mĩtĩ gũkahandwo mĩtĩ nĩguo tĩri ũtige gũkuo nĩ mbura gũkahandwo mĩtĩ nĩgetha tũtherie rĩera gũkahandwo mĩtĩ nĩgetha nginyagia njũĩ citũ icoke kũgĩa na maĩ rĩu na rĩu ũngĩgĩtuĩka atĩ we nĩ wĩkaga maũndũ mau mothe nĩ kũrĩ na rũhonge rwa mwanya rwĩyumĩrĩtie rũtanyĩte gũkũhe iheo nĩ gũkũngũĩra wega ũcio ũreka nĩ tondũ tũrauga wewe una act nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu tũgathondekerwo ACT Awards iria ciretwo Africa Champion of Trees Awards nĩ ngwatanĩro ya Kenya Forest Services na Blue Focus Africa Initiative othe magĩũka hamwe gũtigĩrĩra atĩ nĩ makũngũĩra makĩria makategori 34 acia andũ arĩa marerutanĩria gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie kana nĩ andũ kĩũmbe kana nĩ matũra kana nĩ honge kana mathukuru kana honge kĩũmbe ona kana cia gĩthirikari kategori 34 cia iheo iria ikũheanwo kũrĩ a Kenya. Nĩ wega ngĩkwĩra atĩ the grand prize kĩheo kĩrĩa kĩnene mũno nĩ gĩa ciringi milioni 5 gĩa gũkũngũĩra a Kenya arĩa makoretwo magĩthaitĩra marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya ũhandi wa mĩtĩ matũra-inĩ matigaine kana nĩ andũ kĩũmbe kana nĩ community kana nĩ honge kĩũmbe kana mathukuru kana honge o iria ciothe ingĩkorwo irĩ cio kwĩna kategori 34 cia andũ arĩa mekũheo iheo ũkwĩyandĩkithia atĩa kĩu nĩ kĩũria kĩega ũkwĩyandĩkithia kũhĩtũkĩra website ya www.africachampionoftreesawards.org andĩka website ĩno handũ nĩ tondũ nĩ gũcoka wĩyandĩkithie ho ũcoke weterere kũheo iheo nĩ ũndũ wa wĩra mwega na wa bata ũkoretwo ũkĩruta www.africachampionoftreesawards.org hĩndĩ ĩno onayo tuĩke nĩ gũkũngũĩrwo nĩ tondũ you are a change maker nĩkĩo tũrakwĩra atĩ act today for a greener tomorrow. Kiambu Kabete wa Karori Murang'a ndigi cia magũrũ Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo ceceni ya ũndũire witũ. The Aga Khan University Hospital wĩra wao mũnene nĩ gũkũrehera ataaramu arĩa megũkũrigita mĩrimũ mĩthemba yothe na rĩu nĩ mambĩtie gũkinya matũra-inĩ. Mũikari wa Narok nĩ tũroka nĩgetha tũkorwo tũgĩkũrora o nawe mũikari wa kũrĩa Naikuru kũmenya ciĩgiĩ Aga Khan University Hospital. Nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩrie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Thirikari nĩ ĩranĩire kũigithia makĩria thĩinĩ wa rũhonge rwa ũrĩmi gũkũ Kenya. Gachagua aroiga ndegũkira nginyagia thirikari hamũrithie mbirarũ cia Jubaland kuma kaunti-inĩ ya Mandera. Tabarĩra-inĩ ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka rĩendekithia rĩa atongoria amwe arĩa kwenda kaunti ya Kiambu yeherio gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Amacio na mangĩ maingĩ mekuo Inoro hwainĩ thaa ĩmwe na Jeff Munga.
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Kĩndũ o gĩothe kĩahũthĩrwo ũru gĩtuĩkaga thumu. Sera miendaga o kanini, ti kwĩmota. Amu wĩmota, ota kũgĩa na piling ngothi yaku, yari ũhoro wa peeling, ndirari ũhoro wa kũnũka ngothi, nĩ ta kwĩongerera layers nyingĩ, ĩno igũrũ rĩengĩ, no na ngothi ĩyo yaku no ũigue nĩ yambia kũgĩa na mĩrarako kana mĩtũnda, o ũndũ ũrĩa ũtekwendaga. Githĩ ti ũthaka tũgũcaragia? Kanini nĩ karaigana. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Uhoro waku wĩ sawa, ndiramaanisha kĩmũhuko. Nĩ kũmũ ndũkamake, reke ngũcanũre. Ingira Google Play Store kana www.zenka.co.ke udownload Zenka app. Wĩyandĩkithie apply roni oguo tu, arafu rĩ thutha wa ndagĩka nini shingĩre thimũ-inĩ yaku. Download app ya Zenka ũmũthĩ wĩikie mbere. Ngombo cia thogora wa thĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya kũrĩha na ndũrĩ wika. Makĩria ma Akenya milioni 5 nĩ macanũkĩte na Zenka. Yani rĩ nĩ mazenka. Limit yao nĩ nginyagia ciringi 200,000. Ciringi 200,000. Wetereire kĩ? Ingĩra Zenka ũmũthĩ ũrĩhe bills ciaku. Zenka, smart loans for smart people. Ĩramatagwo nĩ Central Bank of Kenya. Rĩu tũna ndagĩka o inya tu itigarĩte mbere ya thaa ĩmwe hwainĩ. Thĩinĩ wa ndagĩka ici inya itigarĩte, reke twambe tũgũtware o rĩngĩ tũgũcokie kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo ACT Awards. ACT Awards nĩ tondũ wĩigĩrĩrĩki waku na ona ningĩ wĩrutĩri waku harĩ kũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie ndũrathiĩ oro ũguo gatuĩka atĩ ũrahĩtũka ũtekuonwo. Abana, nĩ ũkoretwo ũkĩrorerwo ona ningĩ wĩra ũrĩa ũrutĩte mũnene wa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya kũhanda mĩtĩ. Nĩ ũkoretwo ũkĩonwo nĩ honge cia mwanya na toguo wika irenda gũgũkũngũĩra. Nĩkĩo ũrareherwo kĩndũ gĩtagwo ACT Awards, Africa Champion of Trees Awards. Icio nĩ iheo ina kategori 34 iria irakũngũĩra Akenya arĩa merutanĩirie mũno gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Nĩ tĩri kũndũ wenjekaga ũgakuo nĩ mbura ũkahandwo mĩtĩ. Nĩ kũndũ gũtuĩkaga atĩ njũĩ nĩ irang'ara nĩ tondũ wa kwaga mĩtitũ, mĩtĩ ĩkahandwo gũgacoka kũgĩa na njũĩ hĩndĩ ĩngĩ. Toguo wika kũngĩ wathĩgĩrĩrio kona atĩ kĩndũ gĩgwĩtwo rĩera nĩ rĩrathũkangio mũno nĩ mĩtokaya na indo ingĩ nyingĩ iria irathũkia marĩa matũrigicĩirie, gũkahandwo mĩtĩ. We wĩkĩte ũguo na ũkoretwo ũgĩka ũguo, rĩu nĩ ũrakũngũĩrwo nĩ Africa Champion of Trees Awards. Icio nĩ iheo ciũkĩte hamwe ikĩrehwo nĩ ngwatanĩro ya Kenya Forest Service ũndũ ũmwe na Blue Focus Africa Initiative, othe magĩtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo magĩkenerera andũ arĩa marathaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Nĩ ũkwĩyandĩkithia nĩgetha wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩruta ũmenyeke na wonekane, ũcoke wamũkĩre iheo. Ũkwĩyandĩkithia gatagatĩ ka ũmũthĩ na tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ. Ũkwĩyandĩkithia gatagatĩ ka ũmũthĩ na tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ. Ũkwĩyandĩkithĩria kũ? Ũkwĩyandĩkithĩria www.africachampionoftreesawards.org, www.africachampionoftreesawards.org. Onawe utuĩke a change maker. Like tunakwĩra act today for a greener tomorrow. Atirĩrĩ ndagĩtarĩ, mathaa maitũ mahana nĩ mekũhwererekera na mahwererekera ngoro citũ ciainama nĩ tondũ wa rĩrĩ twĩna ciũria nyingĩ mũno tũrĩtio, na ndĩreciria aramithie no tũgũthiĩ tũtikanakorwo na ndereti ya mbere. Tugathiĩ tũrikĩte ĩmwe kwa ĩmwe ciũria-inĩ cia mũthikĩrĩria, sawa kabisa, nĩgetha rĩrĩ tũtigĩrĩre atĩ onake nĩ aigua atĩ niwe ukoragwo gitwarithia ndereti ino na mbere. Ndereti ino niwe ĩgie
na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu no wega tũmũnengere kĩwara mũthenya ũyũ tũgũthiĩ Waramithi kana nĩ ũkuona atĩa hau ona nĩguo wega makĩria rĩu ndagĩtarĩ rĩ no kuga tũkuga ũhoro Aramithi tũrarĩrĩria atĩ nĩ questions and answers mũthenya wa Aramithi tondũ wa ciũria nyingĩ iria tũkũrĩtio rĩ nĩ tũgacing'etia hĩndĩ ĩyo na iria ikorio ihinda rĩu. Hiyo tuko sawa. Hiyo tuko sawa. Yes, nyambe ngecokie ngatho o rĩngĩ nĩ kũnjĩta na andũ aitũ nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria na Inoro Radio @Virgin nĩ kũhe kamwanya kau. Thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter and Anne Medical Center ĩkoragwo harĩa Rwaka Kahigo Stage, na mũndũ ũngĩenda gũtũkinyĩra namba itũ njega ya thimũ nĩ 0722 150 620 0722 150 620, na nĩtukwa Facebook St Peter and Anne Medical Center Rwaka, na tutina kahinda gaka no hau tũrĩ. Good, thank you ndagĩtarĩ. Wona wacoka St Peter and Anne Medical Center ũtũgeithanĩrie mũno nĩ ngũmageithia ũmere mũthenya wa Aramithi magakũrekereria tene nĩ tondũ nĩ ũroka gũcokia ciũria cia mũthikĩrĩria na ciuma nyingĩ rĩu ndona ũrĩa ndacinama gũcikunga ndakĩona hau ona kĩhoto kĩa mũthikĩrĩria nĩ kĩogomie no nginya tũmahe haki yao. That is right. Mũndũ witũ rĩu rĩ ithuĩ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ twatwĩrire mũthikĩrĩria thengiũ mũno nĩ ũguo tũtwaranĩte. Ngai akũrathime na tũkinyanĩria tũgacemanio haha mũthenya wa rũciũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ, ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good evening. Niĩ na niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Tũgũcokeria ngatho nĩ gũcagũra ona gũthikĩrĩria kwa Inoro. Rĩu ũguo tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe mohoro-inĩ ma Inoro hwainĩ thaa ĩmwe tũgũthomerwo nĩ Jeff Monga. Thutha ũcio nĩ mũkũmenyithio ũkĩgĩa na ihinda rĩega nĩ thaa ĩmwe. Uramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM. Inoro hwainĩ. Thirikari nĩ ĩranĩire kũigithia makĩria rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. Gachagua augĩte we ndegũkira nginyagia thirikari ĩhamũrithie mbirarũ cia Jubaland kuma kaunti-inĩ ya Mandera, na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũkũmũrĩka rĩendekithia rĩa atongoria amwe rĩa kwenda kaunti ya Kiambu yeheranio na gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Akorwo ikĩrĩ na andũ aingĩ rĩ, nĩ twarĩ na kĩndũ twetaga BBI yaugaga one man one vote one shilling. Iko shida pale, wameua watu 5, wamejeruhi watu 7, shule imefungwa, iko hali ya taharuki, na lazima tutetee watu ya Mandera. Lazima hawa askari waondoke Kenya warudi kwao. Kaunti ĩngĩheo mahinya aya me ground no mahote kũmenya mathĩna marĩa marĩ thĩinĩ wa kaunti gũkũ thĩ. Wakiri na ma-auctioneers nĩ manyitanĩte ambĩrĩria gũtaha ngari cia andũ, na ũgakoraga mwene ndoĩ kana kwĩ kĩci ĩrathiĩ na mbere, no ũkona ngari yaumĩrĩrwo. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitia ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Mohoro ma Inoro hwainĩ thaa ĩmwe na njĩra ithiranĩte. Na tũrambia na kũrongoreria riboti ĩrĩa tũkũmũrĩka na njĩra ndĩku tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Na nĩ gũtumũkĩte ndereti hiũ kuma kũrĩ atongoria arĩa marĩ mwahũ-inĩ wa thirikari kaunti-inĩ ya Kiambu makĩenda kaunti ĩyo ya Kiambu ĩtigithũkanio na gĩtarũ kĩa Mount Kenya, makiuga kaunti ĩyo ĩrĩ na mamirioni ma andũ arĩa maiganĩte kaunti ĩyo ĩrũgamie ĩrĩ ta gĩtarũ kĩũmbe. No na kũhana ũguo aikari kaunti-inĩ ĩyo nĩ maheanĩte mawoni matiganĩte, amwe makĩendekithia kaunti ĩyo ĩgayanio maita merĩ na icigo cia ũmbunge ciongererwo nĩguo kĩgĩna na tabarĩra cia thirikari ikinyagĩre mũingĩ na aikari othe kũringana na ũingĩ wao. Mwandĩkitũ Moses Ngigĩ nĩ ũratwambĩrĩria mohoro ma Inoro hwainĩ thaa ĩmwe na riboti ĩyo.
Kũringana na rũhonge rwa ndari, kaunti ya Kiambu ĩna andũ makĩria ya milioni 2.4 na gatagatĩ kaya andũ milioni 1.2 nĩo meyandĩkithĩtie ta aikia a kura Kiambu, na namba ici nĩcio ciraitĩrwo mata nĩ ateti, atongoria arĩa manyitaga mbaru thirikari nginyagia mũnini wa president Professor Abraham Kithure Kindiki makĩandĩkithia Kiambu ĩrũgamie ta gĩtarũ yatũrwo kuma kĩrĩma-inĩ. We have been christened the people of Mount Kenya. Lakini hawa watu wa Kiambu ile milima wanaona ni Gong Hills na Kilimambogo. Na wamesema wao they are a region by themselves. Kiambu ni region mzima ikiwa peke yake. Kanatiguo, tono tukanie kaunti 6 na citikikinyira andu aria me thiini wa Kiambu. Mimi nakubaliana na wale wanasema Kiambu inatoshana ki-region yenyewe. Neguo kana teguo. Si Kiambu ni fire jameni, ni fire si fire. Nao aikari a Kiambu arĩa maranyita mbaru rĩendekithia rĩrĩ matongoretio nĩ Mbũgua wa Njoki makiuga Kiambu no iteithĩke makĩria na tabarĩra citiganĩte korwo yerũgamia. No ĩngĩhota kũhĩtũkio gĩthirikari ĩtuĩke is a region tondũ ũrĩa ĩnenehete. No yambĩrĩrie kuona mbeca ingĩ ĩtonaga. Tondũ rĩu no wone akorwo nĩ bara cia mabũrũri kĩgaywo, kwĩ bara igayagwo na ma-region. Kwĩ bara igwe iratwarwo North Eastern, kwĩ bara igayagwo igatwarwo Nyanza region. No namba nene ya aikari nĩ matũngĩtie rĩendekithia rĩrĩ ũregani mũnene na matongoretio nĩ Dorcas Chege maugĩte angĩkorwo no nginyagia Kiambu ĩgaywo ibatiĩ ĩgaywo ĩtuĩke kaunti 2 Thika na Kiambu na icigo cia ũmbunge ciongererwo kumana na ũingĩ wa andũ. Ituĩke kaunti ya Thika na ituĩke kaunti ya Kiambu tondũ na rĩu mũikari wa Thika mũndũ ũraima na kũrĩa Gatuanyaga gũthiĩ Kiambu nĩ hakoragwo haraihĩrĩirie mũno. Akorwo ikĩrĩ na andũ aingĩ nĩ twarĩ na kĩndũ twetaga BBI. BBI yaugaga 1 man 1 vote 1 shilling, na nĩ twaugire kuma tene atĩ Kiambu ĩrĩ na andũ aingĩ mũno. My recommendation would be leke tuheo where necessary more constituencies. Leke tuheo nigetha tũgĩe na abunge aiganu akwarĩrĩria andũ ao. Nĩ tuongererwo county because I think Kiambu it can even qualify to be 3 counties. Again kũgĩkinya no ĩkĩgaywo nĩ ũndũ wa population rĩ. To ĩkĩgairwo gĩtuĩke maita merĩ. Kũgĩe Kiambu ya rũgongo na Kiambu ya Kianda, of which tũkĩgĩa andũ metagwo mwena wa Kiambu ya rũgongo na mwena ũngĩ ũgĩtwo rĩtwa either gwĩtwo Thika kana gwĩtwo Rũirũ, but we divide again the county na gũkĩgĩa constituency ingĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM kaunti-inĩ ya Kiambu na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nĩ ngatho Ngige, na tũigua mawoni ma mũingĩ wa kaunti ya Kiambu na atongoria nĩ maheanĩte mawoni mao makiuga marenda kaunti ya Kiambu yahũranio kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya ĩtuĩke ta gĩtarũ kĩũmbe gĩa Kiambu. Ĩndĩ mawoni ma mũingĩ twamaigua nĩ matiganĩte hanini na ma atongoria, na we angĩkorwo ũrĩ mũikari wa kaunti ya Kiambu kana Mũkenya o harĩa ũrĩ no twende kwamũkĩra mawoni maku thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya ũtaũku nĩgetha ũtwĩre kana hihi nĩ rĩciria rĩega rĩa kwahũrania kaunti ya Kiambu na kaunti iria ingĩ cia kĩrĩma-inĩ, kana hihi rĩciria rĩrĩ kana rĩendekithia rĩrĩ rĩrongoreirie ũteti kana hihi atongoria aya marĩ na muoroto mwega wa gũtigĩrĩra kaunti ya Kiambu nĩ yagunĩka kĩũthii wa na mbere, na hihi nĩ kĩĩ gĩatũma ihinda rĩrĩ rĩkorwo nĩrĩo marendekithia itua ta rĩu rĩa kwenda kaunti ya Kiambu yahũranio na kaunti iria ingĩ cia kĩrĩma-inĩ. Ririkana no twanakorwo tũkĩigua atongoria mwa Kiambu makiuga ũtongoria ndwabatiĩ gũkorwo ũgĩkĩra rũĩ rwa Chania. Hihi no twende kũmenya kana hihi thiorĩ ĩyo noyo marahũthĩra makĩenda gũkinyĩrĩria ũhoro ũcio kana marĩ na muoroto mwega. Tũkũrika ndeto-inĩ ĩyo wega thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Ĩndĩ tũgĩthiĩ na mbere tũmũrĩke ingĩ na ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua augĩte ndegũkira nginyagia hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩrĩa hamũririe maabitha mbirarũ kuma Jubaland bũrũri-inĩ wa Somalia arĩa kũrarĩkana kwa ihinda rĩa mĩeri 2 makoretwo megwatĩire icigo imwe cia kaunti ya Mandera kũrĩa makoretwo makĩagagia aikari mwena ũcio. Akiaria mwena wa mathio ya kaunti-inĩ ya Murang'a, Gachagua augĩte gwĩtĩkĩria mbirarũ icio kũrimũtha gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kũiga mũingĩ wa bũrũri ũyũ ũgwati-inĩ mũnene. Mwandĩki witũ Victor Kenothia arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ndereti ĩgiĩ mbirarũ cia Jubaland gũkorwo ciĩgwatĩire icigo imwe kaunti-inĩ ya Mandera thiĩte na mbere gũkĩrĩrwo. Ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua augĩte ndegũkira nginya maabitha yao mahamũrithio. Na wewe waziri wa usalama unashindana na gavana ako kwa ground. Gavana anasema iko magaidi Kenya, wananchi wanasema iko magaidi Kenya. Kwa hivyo mimi nataka nihakikishie watu ya Mandera, sisi tutawatetea.
oroho augite guku ni kuiga bururi wa Kenya ugwati-ini amu kurerikana mihango ya oro muthenya guku ni thararite. Mimi nikiwa kiongozi wa Kenya nitamtetea nyinyi kwa sababu iko shida pale, wameua watu 5, wamejeruhi watu 7, shule imefungwa, iko hali ya taharuki, na lazima tutetee watu ya Mandera. Lazima hawa askari waondoke Kenya warudi kwao. Gachagua ningi ni okiriire atongoria mwa Kiambu ni riendekithia ria uria kwenda kaunti ino eteithuranwo kuma gitaro-ini kia Mount Kenya, akiuga ino ni njama ya President William Ruto guthie na mbere kugayukania muingi wa gitaro giki. Yururi andu a Kiambu metitwo makaheo mundu 10,000 makerwo ati Kiambu yehute kirima-ini. Kirima ti mihaka, kirima ni ruriri. Ugira andu a Kiambu baume ruriri maragia rugereko. Andu a Meru makerwo ati baume mathie Marsabit. Arĩtie igongona-inĩ rĩa mwarimu Grace Wanjira ũrĩa nĩ mwari wa nyina na mũteti Njathi Mwĩnga na mũthiriti we. Na ngoro citũ ikĩrĩ nyina manu na nĩ tũiguĩte ruo rũingĩ mũno nĩ ũndũ wa Grace Wanjira, no twĩ believers. Hĩndĩ ya igongona rĩu mũthikabu wa kanitha wa Anglican Diocese ya Murang'a ya Kianda Julius Karano aririkanĩtie atongoria bata wa gũkoragwo na wũigĩrĩrĩki na marĩ ehokeku. Mũtuĩke andũ truthful na andũ honest. Ũhoro wa kwenda ciana cia Sunday school na Njathi ũguo wĩkaga nĩ ũndũ wa bata, tondũ rĩmwe ndĩciragia tiga nĩ tondũ niĩ ndathire Sunday school na ngĩthomithio thĩinĩ wa Sunday school, hihi ũronania handi ũmũthĩ ũyũ ndingĩrũmĩrĩire the truthful man, tondũ gũkũ tũrĩ thĩinĩ wa siasa kwĩna maheni maingĩ mũno, a lot of deception, andũ maraigwo na njĩra ya maheni kũndũ kũingĩ na njĩra nyingĩ. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Mwaka ũmwe kuma hĩndĩ ĩrĩa thirikari nyandandũku gatagatĩ ka ngwatanĩro ya Kenya Kwanza na kĩama kĩa ODM yombirwo, mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z arĩa macũngĩrĩirie atongoria acio kũnyitana rĩu maugĩte ũrũmwe wa kĩũteti ti mũiganu, na Kenya maugĩte harĩ bata thirikari ĩkĩrĩre gũtangĩkĩra mathĩna ma mũingĩ ta kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre, magoti maritũ oro ũndũ ũmwe na kũnyihia wĩitangi wa mbeca cia mũingĩ. Kwaga ũguo gũtirĩ umithio oro wothe ũkuonekana kumana na thirikari ĩno. Mwandĩki witũ Sam Njuguna nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. With the formation of this broad-based government that brings together former political rivals into one selfless patriotic team, we will unlock the potential of our country. Mwaka umwe thutha wa kũmbwo gwa thirikari ya ũrũmwe nĩ ikinya rĩatanyĩtwo kũrehe ũrũmwe gatagatĩ-inĩ ka anyiti itemi matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. President William Ruto na Raila. Personally, I don't recognize any entity. Ĩndĩ thutha wa mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z, ciũria nyingĩ igĩthiĩ na mbere na kwĩyumĩria igũrũ rĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki wa thirikari ĩyo. Elijah Njoroge nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ mwena wa Elbagon, Moro na Ikuru. Mwaka ũmwe kuma mũtongoria wa bũrũri gũthondeka thirikari ya broad based mena former prime minister Raila Odinga, nĩ ndionete maũndũ macenjetie thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Broad based government ni kutudhulumu sisi wananchi, ulete wale mataikuni wote pamoja. Serikali ya mama mboga, serikali ya bodaboda, no. Athomi a maũndũ ma ũteti na ũtongoria makiuga ona thengia ya thirikari ya ũrũmwe kũhũrĩrwo ndebe arĩ ũkĩhonia kĩgiĩ mathĩngithĩ marĩa magũmĩire bũrũri ta kwambatĩra gwa thogora wa ũtũũro, magoti, mathĩna marĩa mathiĩte na mbere na kũgũmĩra a Kenya na njĩra nene. Sisi tunatolewa barabarani na shida zetu. Mimi nina watoto wawili, ninalipa shule, ninalipa nyumba, ninalipa msichana wa kazi, yet hakuna mtu ambaye anakuja kuniongeza mshahara. Harĩ kĩharo kĩa ũteti, ngwatanĩro ĩno yarongoreirie kũhorohia ndũgamano cia kĩũteti gatagatĩ-inĩ ka mũng'ethanĩro na thirikari, ĩndĩ mbeũ njĩthĩ magĩkinyĩrĩria ũnyitanĩri wa atongoria ti kũiganu, kũngĩkinyanĩria makaya ma mũingĩ matigũtangĩkĩrwo. Mũmbunge wa Embakasi ya irathĩro Babu Owino akiuga ungumania ona no kwĩhĩrĩria ũrehĩrĩria bũrũri-inĩ. Instead of seeing the broad-based government, you see the broad-based corruption, BBC. Ukikuja mbele yake unaona a cemetery of corruption. Ona thengia ya thirikari kũhũrĩra ndebe ngwatanĩro yayo na mwaho wa mũng'ethanĩro, rũciaro rwa Gen Z rũthiĩte na mbere na kwerekeria mbũkĩrĩra kũrĩ thirikari ĩkorwo ĩkĩigĩrĩrĩka na kũhingia mateta ma mũingĩ ithenya-inĩ rĩa kwĩranĩra matanya ma kunanĩra njũng'wa na ikundi itiganĩte, uge ũrĩa ona ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria gĩikaro-inĩ kĩa mbeũ njĩthĩ na ndini itiganĩte na kĩrĩa kĩrathaganĩrio gũkũ Nairobi.
Nairobi, Wilbard Lago ni muthikafu wa kanitha Gatoleki Diocese ya Malindi. We don't need more conversation. Kenya is full of conversations that have taken place, recommendations made, but they are not implemented. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Mirurungano ya mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩkoretwo ĩhete mbeũ njĩthĩ acio uge mũnene wa kĩũteti, na oho magakorwo makĩheana mwerekera mwerũ wa kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ, na andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ makinyĩrĩirie harĩ bata kũgĩa na ũtongoria mwega, oro rĩrĩ na wataaramu wa maũndũ megiĩ ũteti makinyĩrĩirie kuga atĩ mbeũ njĩthĩ marĩ na itemi inene harĩ ũtongoria wa bũrũri ũyũ. Mwandĩki Jonathan Kamau arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kuma mirurungano ya kuregana na kugerwo kwa igoti, kuregana na ungumania na utetera ihoto cia muingi hamwe na utonga wa bũrũri mwaka muhituku, migambo ya mbeũ njĩthĩ ikoretwo ikiguikana nenda-inĩ cia ukinyanĩria, barabara-inĩ ona wabici kuria atongoria marĩ. Ilifungua macho ama sasa hawa vijana wa Gen Z wakichukua kura katika hii election inakuja 2027 ndio tutapata tofauti. Mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ magĩte na umithio mũnene wa gũcũngĩrĩra thirikari hamwe na mbunge gũcũrania kerĩ mamwe ma matua marĩa maratacũkia. Kwa mũhiano thutha wa mirurungano ya mwaka muhituku, athengi wa mbunge kũhĩtũkia mendekithia mawatho wa kĩgĩna Mũgathe William Ruto nĩ acũngĩrĩirio gũteanĩria mendekithia macio thutha wa mbũkĩrĩra ya mũingĩ kuongerereka. Kũringana na mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti Kinoti Marete, mirurungano ĩrĩa ĩkoretwo bũrũri-inĩ nĩ ĩcenjetie mwerekera wa ũteti. Hata kama ni uoga wamewekwa kidogo kwa sababu ya kuwa wako abducted kila wakati, ni kumaanisha sauti yao ilikuwa imeanza kusikika. Hata kama sio wao walibenefit sana, wale walipata kufurahia ni watu wa ODM na wale wengine ambao ni vigogo wa siasa ambao waliweza kuvurutwa wakaletwa ndani. Marete ugĩte mirurungano ĩyo nĩ ĩrehete mũrurumo mwerũ wa atongoria mbeũ njĩthĩ, waragania harĩ ũtongoria na ukuruhanio harĩ uthondeki wa mitaratara na kumahe kayũ kanene maũndũ-inĩ megiĩ bũrũri. Tunaweza sema mwaka wa 2027 hiyo sauti ya kutaka mabadiliko bado itakuwa, kwa sababu watakuwa wakikumbushana hata kama kuna wale ambao watataka kuchukua hela ndio waweze kupiga kura. Na rĩu ona mbeũ njĩthĩ ya mathiĩ na mbere na mĩto yao nĩ gũcũngĩrĩra kumĩra kwa mbeũ njĩthĩ arĩa mekomborete kũhĩtũkĩra mirurungano kuma na kĩoneki kĩrĩa menakĩo kĩa bũrũri. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jonathan Kamau. Kĩgomano gĩa kĩbũrũri kĩa mbeũ njĩthĩ a ndini itiganĩte kĩgiĩ mĩtaratara ya kũhotomia njĩra kana irĩra njogomu cia kĩndini kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ kĩingĩrire thikũ ya kerĩ ũmũthĩ. Na hĩndĩ ya kĩgomano kĩu atongoria a kĩndini nĩ morĩtie thirikari ĩmahe mweke wa kũheana mawoni mao harĩ gũtigĩrĩra irĩra njogomu nĩ ciatiga gũkundio mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ ta ũrĩa Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria. Kĩgomano kĩu kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ baratha ya National Interreligious Council of Kenya, muoroto wakĩo nĩ kũrehe Akenya hamwe na gũka na kĩhonia kĩa mathĩna marĩa makoretwo makĩgũmĩra andũ. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩu, mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ baratha-inĩ ĩyo Ambrose Kilonzo orĩtie mbeũ njĩthĩ kuonania ũcamba wao harĩ kũhũrana na mathĩna marĩa mamagũmagĩra, ũndũ ũmwe kũhũrana na mawĩtĩkio mogomu. This Interfaith Youth Network brings youth to come and speak on specific things that directly affects them as young people. On this second day, kongamano la kujaribu kuongelea kuhusu itikadi potofu na come up and with solutions on how to counter these extreme narratives. Kilonzo augĩte mbeũ njĩthĩ marĩ na uge mũnene bũrũri-inĩ harĩ kũrehe mogarũrũku na makĩria rĩrĩa magĩa na mĩeke ya kũnyitanĩra na andũ maũndũ-inĩ megiĩ ũkũria wa bũrũri oro ũndũ ũmwe na ũteti. Vijana wanaonelea kwamba ni muhimu sana kwao kuhusishwa kwenye shughuli kama hizi kwa sababu most often they are the ones who actually are on the losing end. They are the ones who are the agents of driving these extreme narratives. Wao ndo wanatumika kama kuna kitu ambacho hakijafurahisha watu mahali, wanakaa ofisini, wanajifungia, wanaelewana, alafu wanakuja wanaiachilia ile information. Uge wa Kilonzo nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ Joshua Okayo, ũmwe wa mbeũ njĩthĩ arĩa manyitĩtwo mĩgwate thutha wa mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ a Gen Z ĩrĩa yahanĩkire guothe bũrũri-inĩ mwaka mũhetũku. Kwa kanisa kuzungumzia uhalifu ama uharibifu wa mali ama wizi ambao inafanyika kwenye serikali inasaidia kuleta hiyo preferential option for the poor, kwa sababu pesa ya serikali ama pesa ya umma ikitumika vizuri, kila binadamu ataweza
ishi maisha ambayo inafaa. Kulingana na ripoti ya Interreligious Council of Kenya IRCK, Kenya ĩrĩ ũgwati-inĩ wa gũtharĩkĩrwo nĩ itoi hamwe na mĩrũgamo mĩrũrũ na ya kuogomia ya ndini. Riboti ĩyo ĩkĩonania ũrĩa ikundi cia ũtoi cihũthagĩra ũru mathomo ma ndini kũhĩtithia mbeũ njĩthĩ, ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthararia thayũ wa mũingĩ oro ũndũ ũmwe na ũrũmwe wa ndini bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro, kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Akenya no mathiĩte na mbere na kũheana maoni matiganĩte megiĩ kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre kũrĩa mweri mũthiru ĩrambatĩrire kuma gĩcunjĩ kĩa 4.1 harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ kĩa 4.5 harĩ igana. Na arĩa maranĩirie na mwandĩki witũ Werũ Mwangi mwena wa Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu maugĩte kuona o marĩ mĩgũnda-inĩ matikoretwo makĩigua ũritũ mũnene amu nĩ mararĩa magetha ma mĩgũnda ĩndĩ matirĩ na mbeca mĩhuko. Ihinda rĩu nake mũmbunge wa Kiamba Njũgũna Kawanjikũ augĩte ũtonga wa bũrũri no ũthiĩte na mbere na kũgacĩra. Kũringana na riboti ya rũhonge rwa ndari, ngarama ya ũtũũro mweri wa kanana ũcio ũrathirire nĩ ĩrakorirwo ĩkĩambatĩra kuma gĩcunjĩ kĩa 4.1 harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ kĩa 4.5 harĩ igana. Mũingĩ mwena wa Gatũndũ ya rũgongo ũkĩheana maoni ngũrani. Andũ aingĩ a gũkũ no maage gũtira makĩafektwo nĩ indo cia nduka-inĩ ta mũtu, tondũ nĩ tũrakoretwo twagetha mbembe sana rĩu marahũthĩra gũthĩa mũtu gĩthĩi-inĩ makarĩa. Ningĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ wĩho nĩ atĩ kũringana na ũrĩa bũrũri wĩikarĩte nĩ kũrĩ na ciĩbarũa, especially tarĩu kũu kũrarutwo wĩra nĩ marahota kumagara magathiĩ. Rĩu thĩna ũngĩũka inflation yambate gũcoke kwage kũrĩa mũndũ arathi kũruta gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Maugĩte thengia ya gũkorwo irio nyingĩ mararuta mĩgũnda-inĩ, wagi wa mbeca mĩhuko-inĩ nĩ ũthiĩte na mbere na kũmang'ethera. Pastor John Karale kuma Gatũndũ no njuge ũhoro ngarama ya mũtũrĩre igũrũ no hoe ũrĩa othe kũngĩhotekana andũ magĩe na mbia mũhuko na mũrĩmi mũnini nake ũkũria ũhoro wa kahũa, ũhoro wa macani ahote kwarahũka. Mũnene wake mũmbunge wa Kiamba Njũgũna Kawanjikũ na ũrĩa nĩ mũmemba kamĩtĩ-inĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya bũrũri augĩte ũtonga wa bũrũri nĩ ũthiĩte na mbere na kũgacĩra ikĩro-inĩ nyingĩ. Maũndũ marĩa matũmaga economy thrive, because even today we are going to Mombasa committee ya budget to look at ũrĩa economy ĩkoretwo ĩgĩperform na ũrĩa mbeca cia mũingĩ ikoretwo ikĩhũthĩrwo, and also we start planning on how to budget ya 2025-2026. There is something that is happening within the economy. People may take time to realize. Athiĩte na mbere na kuga atĩ nginyagia gĩkĩro kĩa ũheani wa ngombo mabengi-inĩ nĩ gĩthiĩte na mbere na gũikũrũka kĩrĩa nĩ kĩonereria kĩa ũtonga wa bũrũri nĩ ũrehanda. Tondũ mbeca icio rĩu ũranjia kwaria ũhoro wamo nginya even the lending rates nĩ cianjĩtie gũikũrũka. If you look at the share today in the market, the shares nĩ kwambata irambata. So there are quite a number of things that are happening. Andũ no mage kũ feel the boom at the same time, but economically there are quite a number of things that are happening. Grifotra ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu. Niĩ njĩtagwo Werũ Mwangi. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu reke tũmenye ũrĩa gũikaire Uasin Gishu County. Aciari amwe kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ mathiĩte na mbere gũikia makaya mao nĩ ũndũ wa wagi wa mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ, ũndũ ũrĩa marauga nĩ mahutĩtie na njĩra nene. Aciari aya marauga atĩ ona thengia ya gũkorwo mahũthĩrĩte mbeca nyingĩ gũthomithia ciana ciao iticokaga kuona mawĩra, ũndũ ũrĩa maroria thirikari gũkorwo ĩkĩrora. Ciana citũ gũtirĩ, tani hakwa ndĩna mwana wĩna mĩaka 2 kuma rĩrĩa arĩkirie university, ndarĩ ona wĩra, ona niĩ mwenyewe nĩ ndamwetheire passport nĩgetha hihi wĩra ũngĩkĩonekana kũrĩa ũngĩonekana no ahote gũthiĩ. Gũtirĩ wĩra, rĩu arutaga wĩra wa kũrĩmia ta mũndũ ũtathiĩte cukuru. Rĩu mũndũ ũrĩa ũhinyĩrĩrĩkĩte mũno nĩ niĩ. Mĩario ĩyo ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mbeũ njĩthĩ amwe kuma kaunti-inĩ oro ĩno arĩa marauga atĩ nĩ makoretwo magietha mawĩra no matirĩ maramona. Huko mbele kwenye tunaambiwa tutapata hiyo kazi hakuna kitu. Sasa mimi venye naweza sema naomba tu serikali iweze kutusaidia tuweze kupata kazi kwa sababu tunaathirika sana sisi kama emergencies. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kirinyaga. Mwingi wa matura matiganĩte thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea nĩ ũtarĩirie barabara iria ũngĩenda gũkorwo gĩthondekero o vamwe na barabara cia maeka. Nĩ ciarĩkĩrĩrio na thĩna wa maeka mũno tondũ mĩtaro kũndũ gwĩtagwo ketuge skimu yothe ya Mwea barabara ciothe nĩ marima. Mũikaria wa wandi ĩno ya Thiva marĩ ona makaya wota maya. Njĩtagwo Mũgario Samu
mutongoria wa H20 na ndirenda barabara ya kuma kwa Rukonyi nginya o kundu gwita Karira ithondeko na twikero rami tucoke ndarasa no yaba ngurubani na Gakongo road iyo ithondeko tondu ndirire muno kuma obingo ya Kabinga na ngiyo mothe bingo ya mwesimu tonake itirirathira koguo no twende yarakiso ndarasa iyo ethire before mbura yoke yue ribotera ndeto Kimurutio kuma thiini wa wardino ya Thiva Mwea kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi nituhungure kaunti ya Nyandarua. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũcorwe mwena wa Magumu Kĩnangobu nĩkuo mũmbunge wa Kĩnangobu Kwenya Thuku agwĩkinyĩtie kũhingũra irathi 10 iria cithondeketwo kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF kũrĩa aririkanĩtie aciari ate ona thirikari ĩkĩnyitaga itemi rĩayo rũhonge-inĩ rwa gĩthomo onao nĩ mabatiĩ gũtigĩrĩra ciana ciao cirĩ na indo iria cirendekana ta uniformu. Cukuru no yagĩrĩ ũũ no mũndũ akauma cukuru akamĩtigo hau na gũtirĩ kĩndũ uma nakĩo tondũ itemi rĩa mũciari nĩrĩrabatarĩka mũno. Cukuru ino rĩu gũtirĩ kĩndũ mũraga maĩ mũratahĩra mĩberethi gũkũ rĩu kĩrathi gũtirĩ irima atĩrĩanga methanĩ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa mwana ekwandĩkaga hĩtia. Nĩ uge ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũrutani mũnene wa thukuru ũcio. Mabati mothe makĩigwo thĩ tũgĩkĩrwo mabati merũ. Irathi ici ciothe agĩkĩra bũrũ irathi 9 cigĩcoka ciratuĩka nĩ cioima bũrũ. Aciari maugĩte irathi iria cirĩkĩtie gwakwo nĩ cigũcangĩra na njĩra nene kwambatĩra kwa ikĩro cia gĩthomo. Cukuru itũ tene tũrarĩ thĩ no rĩu nĩ tũkĩrĩte na tũkahota gũtwara ciana mathukuru ma hinya mũno. Ciĩgiĩ ũteti Kwenya nĩ athingatĩte mũingĩ kwaga gũtahwo nĩ huhũkanio cia kĩũteti o ũguo hatarĩ kwamba gwĩcũrania mbere ya gũcoka gũtua matua mao kĩũmbe. Niĩ ndĩracinda no ta arũme arĩa angĩ o ciaca o mareka na niĩ ngeka yakwa. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Atongoria na mũingĩ nĩ moretio na kũhinyĩrĩrio kũnyitana kwa hamwe na kwaria na mwario ũmwe nĩgetha kuona kaunti ya Nyandarua nĩ ĩrathiĩ na mbere kĩmaendeleo kũrũmĩrĩra ngayũkano na ndũgamano na ngucanio na mĩrũgamo mĩhiũ ya kĩũteti gatagatĩ ga atongoria na kũgayũkania mũingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua gĩcũngĩrĩra ũremithia wothi wa na mbere. Rĩu gĩkundi kĩmwe kĩa athomi thĩinĩ wa kaunti ĩno nĩ kĩyumĩrĩtie na kũria mĩaho ĩno ĩrĩ kũnyitana na kũgĩa na ũrũmwe nĩgetha gũkorwo makĩkinyanĩria wendi wa mũingĩ. Ũyũ nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ kĩa athomi thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua John Kĩero. Ũmũthĩ kwenda kũmwĩra ũũ andũ a Nyandarua na tũingĩrĩte thĩinĩ wa siasa cia nyĩmbo iria ciũrĩte njĩra mũndũ wĩra ũrĩa arutaga kuma nginya hwaĩ-inĩ tiguo mwamũheire. Mararia ihinda-inĩ rĩrĩ ũteti wa mwaka wa 2027 uthiĩte na mbere bũrũri-inĩ. Sio wakati ya siasa. Kiripota Ndeto Kimurutio kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Patrice Simbili. Macio nĩ mũtongo kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kimurutio kaunti-inĩ citũ. Aya mohoro nĩ twa makũnja Kimurutio nĩ twa kũnja rĩu tũingĩre tabarĩra-inĩ ya ũtaũku haina wa mũthenya na ngatho cia mwanya andĩkĩtwo mohoro nĩ gũtũhunguria matũũra-inĩ. Karibu sana tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Haya, harĩ na ndereti ĩtumũrĩte Kĩenji Mũtĩ na nĩ ĩgiĩ kwahũrania kana kweherania kaunti ya Kiambu na kaunti iria ingĩ cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Na itũmi iria atongoria arĩa marakorwo makĩendekithia ndeto ĩyo ĩhanĩke maraheana nĩ kuuga atĩ kaunti ya Kiambu nĩ nene ĩrĩ na ũingĩ wa andũ na ũguo nĩ iganĩte kwĩrũgamia ta gĩtarũ wika. Na oho marauga kaunti ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩ-short change kana nĩ ĩkoretwo ĩtekwamũkĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere kana kĩgĩna kĩrĩa kĩagĩrĩire noguo marenda ĩikarie ta gĩtarũ. No ndacũthĩrĩrie na ndarora na ũgĩ wakwa ngona gũtirĩ gĩtarũ kĩheagwo mbia. Kĩrĩa kĩheagwo mbia nĩ counties na formula ĩrĩa ĩhũthĩkaga harĩ county ciothe.
Oguo ndida understand wega na one moko ndaithĩrĩria uria kaunti ya Kiambu kweherania na gĩtarũ kĩa Mount Kenya ĩgũteithĩka na mbeca nyingĩ angĩkorwo formula no ĩrĩa hũthĩka ya kũgaĩra county mbeca, unless gũtuĩke nĩ yahũranio ĩtuĩke county 2 kana 3 nĩgetha ĩkĩamũkagĩre mbeca cia county icio. Ndirĩ ndĩramenya nĩkĩ kĩgũtũma ĩteithĩke kana nĩkĩ gĩratũma ĩhinyĩrĩrĩke nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩrĩ ĩnyitanĩte na county iria ingĩ cia Mount Kenya. No ũma nĩ atĩ county ya Kiambu ĩrĩ na andũ aingĩ mũno makĩria na aikia kura nĩ aingĩ mũno makĩria. In fact nĩ ta county ũnyitanĩtie county ya Tharaka Nithi, Meru, Kirinyaga na nginyagia ngwĩciria nginya Nyĩrĩ na makĩria. No he kaũndũ kamwe atongoria mabatiĩ kũririkana atĩ andũ acio ũrauga me Kiambu othe ti aciarĩrwo kũu Kiambu, nĩ aikari. Na county ya Kiambu nĩ cosmopolitan, nĩ county koragwo na kabira ciothe. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa iganda. Tarũngĩrora kũndũ ta Kiambu, no ta Ruiru Kiambu gũkoragwo na population nene mũno ya andũ, no andũ arĩa me kũu rĩ angĩ ona matikagia kura kũu na kũrĩ angĩ maikagia kura kũu tondũ matigĩtinda makiumagara. No ti aciarĩrwo a kũu Kiambu, ona ti a Gĩkũyũ, nĩ andũ a ndũrĩrĩ ingĩ. Nĩkĩ? Tondũ kwĩna kambuni cia mahũa, kwĩna kambuni cia cuma, kwĩna kambuni cia ũthondeki wa mabati, kwĩna kambuni cia ũthondeki wa njuĩrĩ, kwĩna kambuni cia mĩthemba yothe na ciendekaga andũ a mĩthemba yothe. So na kĩndũ kĩngĩ kĩramakia nĩ atĩ andũ arĩa marendekithia Kiambu ĩyeheranie na gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ atongoria arĩa manyitaga thirikari ya Kenya Kwanza mbaru. No arĩa mareganaga nayo ta mũmbunge wa kũra Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba arauga ĩyo nĩ strategy ya kĩũteti. Na mũndũ mũngĩ no akeyũria atĩrĩrĩ, why now? Mwaregete kuuga ũguo hĩndĩ ya 2022 nĩkĩ? Mbere ya 2022 mwaregete kuuga kana 2013 kana 2017 mwaregete kuuga ũguo rĩu nĩrĩo mũraria ũhoro ũcio. Tondũ ambunge arĩa marapush nĩ andũ rũmenye rwa bunge makomaganĩte maita merĩ, kwĩna a 1 term na a 2 term. A 2 term nĩo maratindĩka atĩ Kiambu ĩgayanio. Na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ atĩ hingo ciothe gĩtarũ kĩa Mount Kenya gĩikagia kura kĩ block. No nĩ kũroneka atĩrĩrĩ, kaunti ya Kiambu ĩngĩhĩtia ĩthenyũrwo harĩa kuma kĩrĩma-inĩ nĩ hagĩa na weakness tondũ yo ĩna makĩria ma kura milioni 1. So kura makĩria ma milioni 1 cingĩeherio harĩa gũtuĩke ndĩnataranĩria na gĩtarũ kĩa Mount Kenya rĩ, nĩ kwagĩa na ũtingiaru wa kura. No ningĩ ũkeyũria atĩrĩrĩ, no wera atongoria ya atĩ ona kaunti ya Kiambu ĩngĩeheranio na gĩtarũ kĩa Mount Kenya atĩ andũ magathurana na njĩra na atĩ tondũ nĩ Kiambu nĩ erũgamie ta gĩtarũ atĩ rĩu ĩgathurana ona. Tondũ aikari no arĩa amwe, ona nĩ ndĩ mũikari wa kũu Kiambu na njikagia kura o kũu na ndirĩ ndatuĩka convinced. Ũguo ndiũĩ nĩ rũthiomi rũrĩkũ ambunge Kimani Ichung'wa na wa Mũratha na mũndũ ũgwĩtwo Gigi Kagombe arĩa maratindĩka idea ĩyo mekũhũthĩra kũiguithia aikari kũrĩa Kiambu. Na ningĩ nĩ kĩĩ gĩgũtũma andũ matikone yo tarĩ strategy ya ũteti. Nĩ kũririkana he kamũsemo gathiaga kũrĩa Kiambu atĩ o kuma hĩndĩ ya Mzee Jomo atĩ ũthamaki ndũbatiĩ gũkĩra rũĩ rwa Chania. Nĩ wagĩkĩrire no gĩthi kũrĩa Othaya. Gũtirĩ ũndũ wathire na mbere. No twende kũmenya atĩrĩrĩ, thaa ici tondũ ũthamaki wĩ kũrĩa Uasin Gishu Sugoi rĩ, Sugoi mwena ũrĩkũ wa rũĩ rwa Chania? Icio nĩ ciũria tũngĩbatara gũcokerio nĩ atongoria kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu arĩa maratindĩkĩrĩria kaunti ya Kiambu yahũranio kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Ũcio nĩ ũndũ ũtarĩ waiguĩka kuma tene, no nĩ tũkĩona nĩ tweteire kuona nĩ process ĩrĩkũ ĩkũhũthĩka. No twacũthĩrĩria na ritho rĩngĩ ũkona ũteti nĩguo mũingĩ gũkĩra ũthii wa na mbere. Tondũ korwo nĩ ũthii wa na mbere mũngĩtindĩkĩte ũhoro wa one man one vote, korwo nĩ wendi wa atĩ mwĩna wendi wa andũ thĩinĩ wanyu, mũrenda kaunti ya Kiambu yamũkĩre mbeca nyingĩ na maendeleo maingĩ, mũngĩambire gũtindĩkana na mũtaratara wa one man one vote 1 shilling ũrĩa warehetwo nĩ President Mũhuru Kwĩra mũthuri ti Uhuru Mũigai wa Kenyatta, na mũkĩũrumia tu biũ atongoria a gĩtarũ kĩa Mount Kenya makĩũrumia mũno. So korwo nĩ ũcio mwatindĩka hĩndĩ ĩyo rĩ, hĩndĩ no tũmenye mwĩna wendi mwega. No rĩu haha andũ marora nĩ marona ikinya rĩa kĩũteti nĩgetha hihi
mateithie hihi moko muhetwo assignment muteithĩrĩrie President William Ruto kugathurwo itena rĩa kerĩ na njĩra ya disintegrate kura cia Mount Kenya. Macio no mawoni makwa, ndiye mawoni maku mahana atia. Na nikio ngwenda kuingira guko mwena wa SMS nigetha ndore ndomereri ciaku ciganona indi mbere nene ngumenyithio muthe hwaini wa muthe tuko tukiaraniria na wananchi kuria Kiambu town na no tuko tukiaraniria na mutaramu wakiri na mutaramu wa maundu megi uteti na akia ukora akiaraniria na Weru wa Mwangi. Wananchi ya mekuria Kiambu town mekora makiaraniria na mwandikito Charles Gikuga wa Kariuki. Gicokereria thome ndomereri ciaku. Urathie na mbere guthikiriria tafarira ya Utauku. Haya, na ihenya ndore ndomereri ciaku. Kiambu ikwenda etuike county igire ni Mwangi wa Kiarutara studio. Edisho LD Kiambu itoke Mount Kenya juu kabila zote ziko Kiambu ni cosmopolitan. Haya, kugani gwa Kiambu ni Agikuyu maragayanio ni tugie na uge ni Mbugua kuma Laikipia. Hao viongozi ni viti wanatafuta, viongozi wanaongozwa na kujipenda ni siasa. Kwa sababu ya si kwa sababu ya kusaidia raia. Na kiorauga tuire ishongwa na munino wa President Kindiki makoje Kiambu mitware Rift Valley. Haya ketho thome ndomereri ingi cigana uguo ithatu uguo nigetha tuthimwo na uria ungi. Dad Kiambu county kwendekithio ni ateti amwe yeherie Mount Kenya region hari undu urakarangwo urorwo kana ni ukuhia na mzee Mwangi Njogo kuma kuria Teto Nyeri. Jeff ucio ni uteti ni divide and rule. Kiambu think twice mutanarĩrĩrio Kioro ciudana njĩra rĩtũ rĩake. Njoroge mtetezi kia Mutugu kuringana na ũingĩ wa andũ Kiambu nĩ agĩrĩirwo nĩ kũgayanio maita merĩ gũtekũmakania icigo icio cigwĩtwo atĩa. Thiga wa Mũnunga nĩ kĩeha kũigua atongoria a Kiambu ngatho iria mangĩcokeria arĩa mamathurire no kũmaruta Mount Kenya. Hello Jeff, we don't have leaders in Kiambu but rotten politicians. Matire Rokofe. Muingi ndũrĩ hamwe nao na ti kũgayanio aya nĩa matore nda cia Rift Valley. Okay. Ucio tagwo ucio da aretwo atia aretwo Peter. Aya icio ingĩangani gũthoma icio ingĩ nĩ ciararaka mũno. Aya tuthi kuria kaunti-inĩ ya Kiambu, tauni-inĩ ya Kiambu tunyitane na muthuri ti Charles Gikuga wa Kariuki ari na gĩikaro na aikari kaunti ya Kiambu nigetha tuigue hihi kana one maranyita rĩendekithia rĩrĩ mbaru na marona rirongoreirie kwerekeria kaunti ĩno ya Kiambu ha. Charles Gikuga wa Kariuki, karibu sana. Nĩnjũĩ nĩwe harĩirie na aikari acio nigetha nao matuhe mawoni mao nigetha tutaũkĩrwo na ithuĩ tumenye kana hihi ndeto ĩno nĩ yagĩrĩire kana ndĩagĩrĩire, yoka ihinda rĩagĩrĩire kana rĩrĩa rĩtagĩrĩire. Karibu sana. Nĩ ngatho Jeff Muga, ithuĩ twĩ gĩikaro-inĩ gũkũ taũni-inĩ ya Kiambu na twĩ hamwe na andũ ethĩ na ateti maiganona, na nĩguo tũhĩke mathaa ma studio tarekei twĩtambũrũkie nĩguo tũgĩe na ũtaũku wa kana Kiambu nĩ ĩbatiĩ gũcehũrwo kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ na ĩikarie gĩcigo kĩayo kĩũmbe. Njĩtagwo Mara na niĩ ndĩ ũmwe wa atongoria arĩa makoretwo me gũkũ Kiambu. Wo June wa Waweru ndĩ wa gũkũ Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Muthoni. Hamarĩtwa njĩtagwo Ngugi wa Ndegwa, chairman wa Kiambu Liberation Movement. Hamarĩtwa nĩ Kimani wa Wachira, nĩ secretary wa Kiambu Liberators Movement. Thengio mũno. Kĩũria gĩakwa kĩa mbere nĩ ngũria kana nĩ mũretĩkĩrania na rĩendekithia rĩa atĩ Kiambu ĩcehũrwo kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ ĩikarie ĩrĩ gĩcigo mwanya? Gĩkũyũ ugaga atĩrĩrĩ, kamũingĩ koyaga ndĩrĩ. Ũhoro wa andũ a Kiambu kwĩyamũra rĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũrĩtũteithia. Ũhoro wa andũ a Kiambu gũikara kando rĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũrĩtũteithia. Ithuĩ tũkwenda gũikara na kĩrĩma na kaunti icio ingĩ ciothe cia kĩrĩma nigetha tũteithĩke. Ti ũhoro ithuĩ tũnyitanĩire naguo na tũtikwenda ũhoro ũcio. Ithuĩ twĩ part and parcel ya Central Province na the Mount Kenya region. Bwana Mara, tareke ngũrie hihi Kiambu yeikaria ĩgũteithĩka naki
kana ikugunĩka atia angĩkorwo Kiambu nĩ kahutio ĩkaude hutio iheo njeto ithatu nĩguo kinya na representation at the sub county level yongerereke na even at the ward level. Ma MP maria twina mũgũkũ 12 mongererwo matuĩke hita 20 tondu wĩingĩ witũ nĩ ũra qualify tukorwo twina ma MP maingĩ gũkĩra even other regions na kũringana na representation ya tũgĩkorwo twinayo. Equitable representation thĩinĩ wa bunge na equitable resources distribution nĩ ũndũ wa wĩingĩ ũrĩa twinaguo thĩinĩ wa Kiambu. Gĩkĩ ngũria mbeũ njĩthĩ njũria atĩrĩrĩ, kũringana na inyuĩ-rĩ, Kiambu ĩkũgunĩka atĩa kĩũteti na hihi harĩ ũteti wa kĩbũrũri ĩkũgunĩka atĩa kana ĩgũkorwo na umithio ũrĩkũ? Njuge hatirĩ kĩndũ mũingĩ wa Kiambu kana wa Mount Kenya ũkwĩguna nakĩo ũhoro wĩgiĩ gũtũgayũkania. No njuge arĩa mangĩguna na ũhoro ũcio nĩ arĩa marahũra siasa icio cia gũtũgayũkania nĩguo mendithĩrĩrie kũrĩ mũnene wao. Koguo harĩ mũingĩ ndikuona ũteithio ona ũrĩkũ ũngĩoneka ũhoro wĩgiĩ kũgayania Kiambu kuma kwĩ Mount. Tũkorwo tũkĩcaba ithuothe tondũ nĩtũkũremwo gũkorwo tũkĩaria na mwario ũmwe ta kĩrĩma. Koguo gũtũtigithũkania na kaunti iria ingĩ cithondekete kĩrĩma gũtirĩ kĩndũ gĩngĩtũteithia tigo o gwĩka mathabu mao na marĩa tũrauga mathabu mao nĩ ma noti. Ngũhe mũndũ sekondi cia gũcokia kĩũria gĩkĩ njũrie, nĩ mwĩhoko ũrĩkũ mwĩnaguo angĩkorwo Kiambu nĩ gũcehũrwo na angĩkorwo rĩendekithia rĩrĩ no rĩrutithio wĩra rĩ? Mũingĩ wa Kiambu nĩ ũraheirwo ihinda rĩa kũruta woni wao wegemaine na kweheranio na icigo iria ingĩ cia gĩtarũ gĩkĩ. Tũticonsultĩtwo ũhoro wa petitioning ya Kiambu kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya na tũrauga hena maũndũ mangĩ ma bata magĩrĩirwo gũkorwo tũgĩcirĩra gũkĩra kwaria ũhoro wa kwĩruta kuma kĩrĩma. Nĩ ihinda moke matũthikĩrĩrie nĩgetha mĩaka ĩno ĩtigarĩte matũderivĩre promises iria matũheire kana iria matwĩrire magĩthiĩ ndebe-inĩ tũtanamainũkia. Na ũhoro ũcio wa kuga twamũranie Kiambu-rĩ, ona nĩ mageretie nĩ moke nĩ matũkuhĩrĩrie nĩ matige kwarĩria na kũu kũraihu kũrĩa tũtangĩmorĩria ciũria. Ĩtai mũcemanio kĩrigiti ka Ndumberi. Haya, rekei rĩu tũtirihe tũranie atĩrĩrĩ, kiugo gĩaku kĩa mũico nĩ kĩrĩkũ? Makorwo marĩ discuss ũrĩa Kiambu ĩngĩongererwo constituencies, yongererwo wards nĩguo ona kĩgĩna gĩa kaunti itũ ya Kiambu-rĩ gĩkorwo gĩgĩa kũingĩha. Gwatia na kwĩnyitĩrĩra igoti-inĩ rĩa mũnene atĩ nĩguo wĩendithĩrĩrie tũtikwenda. Koguo twĩ ta region tũgwĩtia kĩrĩa gĩ gitũ twĩtĩrie on behalf of the youth of Mount Kenya region and on behalf of Kiambu which is part of Mount Kenya region tũtegwĩtigĩra tondũ nĩ gitũ. Thengio Jeff nĩ kũhe aikari aya a Kiambu mweke wa kwĩyaria na ngwĩhoka rĩu ona thikĩrĩria nĩ magĩa na ũtaũku wa rĩendekithia rĩrĩ rĩrutĩtwo nĩ ambunge a Kiambu atĩ kaunti ya Kiambu no ĩikarie ĩika na yume gĩcigo-inĩ kĩrĩa kĩngĩ. Handũ-inĩ hageni akwa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ ngatho mũno Charles Gĩkunga wa Kariũki, thai mũthuri nĩ waruta wĩra mwega. Aikari acio nĩ maheana mawoni mao mothe na ndĩrehoka athikĩrĩrie kana atongoria nĩ marathikĩrĩria nĩgetha ona makĩigue hihi mũrũgamo wa atongorio wahana atĩa. Ndĩrenda kũrora ndũmĩrĩri cigana 2 ũguo kana 3 nĩgetha tondũ mathaa nĩ mathiĩte mũno tũthiĩ kũrĩ mwandĩki witũ aya. My brother Jeff, kwahũrania Kiambu Mount Kenya ti kwega nĩ kũhũrithania Gĩkũyũ na nĩ ũndũ na nĩ andũ amwe njĩtagwo Kariũki Mũcobi kuma Gathambi Kĩrĩnyaga. Haya, thome ndũmĩrĩri igĩrĩ tũcoke tũthiĩ kwĩ werũ John T wa Jaba. Haya, ikinya rĩu rĩa kuga atĩ kaunti ya Kiambu nĩ yamũranio na gĩtarũ kĩa Mount Kenya ũcio nĩ ũkora tũgũcoka tũigue kaunti ĩngĩ yagwetwo nĩguo kĩrĩma kĩninwo biũ nĩ Paul Mwangi wa Kĩgoco. Kanyoro wa Timborwa arĩ Kericho County kwahũrania Kiambu nĩ gĩtama kĩa gĩthurano gĩa 2027 kĩa 1 million and above. Haya, Jeff thirikari nĩ tige siasa na wamuna harĩ na ndũmĩrĩri ĩngĩ ndeto cia kweherania Kiambu na gĩcigo kĩa Mount Kenya ndĩrona tarĩ ndeto cia kũdivert ũrugarĩ wa kĩũteti bũrũri-inĩ. Radirikania hingo ya gĩkuũ kĩa mũtigairĩ JM Kariũki wa Nyandarua rĩrĩa ndeto ciokire gũgĩtuĩka atĩ President Idi Amin arauga bũrũri wa Uganda ũkinyĩte Naivasha. Ũcio nĩ njamba wa makutano. Tũthiĩ kũrĩ werũ wa Mwangi nĩgetha tũrehere mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti nĩgetha atwĩre hihi kana ũguo mũingĩ ũrauga nĩguo kana ũguo atongoria marauga nĩguo kũrĩ. Karibu sana werũ wa Mwangi.
Ngatho cia mwanya Jeff Muga wa Ithirana hwaini wa muthithini wa tabarira ya utauku turagithii na mbere na gukiaraniria na wakiri na mutongoria wa mbeu njithi na ohonia kiringo fiengi ya muthathauri wa maundu ma gioteti na uyu ti ungi etagwo wakiri Maina Kamunya. Na wakiri karibu sana thini wa tabarira itu na kiuria geko kia mbere kuriwe ni riri history ya Kiambu ikoretwo ihana atia na fata wa Kiambu gukorwo thini wa gicigo kia Mount Kenya ni uriku? Undu wa mbere Kiambu county ni gicigo gia fata muno riria goka ni horo wa itua ria utongoria na uteti wa Mount Kenya. Kiambu county ni county ria ina wingi wa andu aingi muno hari county commission Mount Kenya na wingi wa kura na wacoka warora unene wa Kiambu county ri Kiambu county iganaine na county ithathatu cia Mount Kenya. County ya Tharaka Nithi, county ya Embu, county ya Kirinyaga, county ya Laikipia na county ya Nyeri cinyitithanitio ciothe ri nicio ciganaine na Kiambu county. Kirekereria abunge a gicigo gia Kiambu county ri ti horo wote tu wa 2027 na andu manyite wega. Agenda ya utioteti, agenda yao ni maendeleo. Tondu rakora atiriri thengia ukorete Kiambu county ina wingi munene muno wa kura ri mationaga development kana uthii wa na mbere uiganaine na wingi wao. Undu wa keri Kiambu county ndirona mieke ya thirikari kana ire twetaga representation hari appointment either ni CS kana PS kana ni turo cigecia thirikari ire ci andu ma appointagwo ri matira appointo equally kuringana na basi yao. Koguo wakora atiriri kundu ta Tharaka ni county nini muno no ina minister ati gatagati ka Mount Kenya region ri tungiga fitina mwanya turumirire kihoto ri Kiambu county ndibati gukorwo enyihirie CS cia tatu no guo turari muthenya wa mothe ina CS umwe ni gukoretwo na ritana ria kuga ati Kiambu ikorwo kieherio thiini wa gicigo kia Mount Kenya ni itumiriko hi cingirugamio cia kiwonjoria kana cia gwiteti cia kuga Kiambu ikorwo kieherio thiini wa gicigo kia Mount Kenya na no uge itumi ciumanite na wendi mwega muno wa kwenda gukorwo Kiambu ikorwo gitongorio na njira iria igwete. Agenda ya Kiambu county ikaria ri ndireikaria kiuteti marenda kuikaria na gutwarithia mibango yao ya na mbere ki maendeleo no ti uteti ona gutuika ni hinya muno gutigithukania uteti na maendeleo ri their main agenda ti uteti tondu gwoka ni uteti ri o mundu aikiria kura kuria thuranagira mundu Laikipia aikiria kura kuria thuranagira Laikipia ona andu a Kiambu ri uria andu akirima magatua kuria maikia kura ona Kiambu ona andu a Kiambu makorwo mari amwe aria magatuitwo kuria Mount Kenya gathie giuteti no gwoka ki maendeleo ri hau niho maruga atiriri ke itu ikarie ri reke itu hangire maendeleo maitu tondu ithu turigi kumukira na ithu turona turatigwo na thutha. Mendekithia maya ma kwenda gukorwo Kiambu ikieherio thiini wa gitaru kia Mount Kenya ri ma gukorwo makihutia urumwe wa aikari a gitaru kia Mount Kenya na njira iriko na nginyagia gwakinya ni muikiria wa kura tondu ni tukionaga maita maingi gitaru kia Mount Kenya gikoretwo gigivote ki broko emwe. Andu a Kiambu ni metikiritio na mena kihoto kiao ge gatiba wetha maendeleo meikaritie mariaika no matikagerie na matikariganirwo ati wona goka ni gutua matua ma utongoria wa bururi kana uteti wa bururi Kiambu iki ndibatie kuikaria. Mount Kenya wingi witu na hinya witu umanaga na gukorwo ati tunyitanaga kuma kundu gwitwo Meru twathi nginya Kiambu tukanyitana kundu kuma gwitwo Laikipia tugathie nginya kuria kundu gwitwo Tharaka. Koguo andu a Kiambu na Mount Kenya region ri ni kindu kimwe ni andi na ri ithe anyina omwe. Koguo kimaendeleo no mathie magethe no gwakinya ni uteti wa gibururi ri ndamuthaitha nyumba itu ya ikuna mumbi tutikagerie gwatukana tuthite kindu kimwe. Kuringana nawe bwana wakiri ri ungiuga ni itumiriko ciratua Kiambu gicigo kia mwanya o kuma meikarire kiwonjoria na hihi kumitigithukania na gicigo kiria kinene kia Mount Kenya ri ni kumihetura mihe hinya makiria na na ni kumihinyiriria tugukorwo tukimihinyiriria na kana hihi ni tugukorwo tukiona nyongerera ya indo kana besha iria cigitumagwo kuma thirikari nene guka matura-ini. Thini wa gatiba gaitu handu twatwaragia horo wa region twaragia horo wa national government na counties. Koguo region ri twaragia horo wa region turaria horo wa turongoreirie maendeleo na turongoreirie siasa no andu a Kiambu ri abunge Kiambu maruga atiriri reke twambe twethe maendeleo tuikaritie siasa na tukantugacira twi hamwe. Andu Mount Kenya ta gicigo gigi matikanariganirwo ni ciugo cie bata muno ciarirwo ni mwe kwa kiuga atiriri itari ndundu ni huragwo na njogo memwe. Tukirikireria ndereti ino hwaini wa muthi bwana wakiri ni ngwenda ukorwo kiuga ciugo ciaku cia mwisho iguru rigie ndereti ino yothe ya gwaturania Kiambu. Finally njuge atiriri uteti tuhure no tutikariganirwo na ndiragirie ugo ngihoya abungere maite-ini na governor maite-ini thaisi na senators tuhurite tu tutio turahura Mount Kenya no tutikariganirwo ati kindu kiria kia muthiki muno gia bata muno nete Wanjiku ni arabatara maendeleo thaisi miaka ino iri tikarite na athikari ya mundu gwitu William Ruto ri atetia Kiambu atongoritwo ndamuthaitha abai muhangire maendeleo siasa ri ni iguka 2027 but for now mutigetikire miaka ino iri tikarite athikari ya mundu gwitu William Ruto iurire thi mukenya wa Mount Kenya age kuigua bata wa thirikari age kuona barabara age kuona mai age kuona thitima age kuremwo
biacara yake arimo ni kuhura biacara na arimo ni guthomithia nginya mwana wake rekei tuhure turongorerio utongoria wa maendeleo uteti uke thutha-ini ngutirira nderetio hau Jeff Muga na njokie mwaro kuri we mwana ucio ungi. Asante sana weru muri na wakiri take home yo mothe ni ati ita ritari ndundu irahuragwo na njugu memo. Thengio muno weru muri na wakiri, thengio Charles Gikuga wa Kariuki muri na aikari kuria Kiambu town, thengio Moses Gigi ni udaitemi ryanyu hari gutigira tabarira ya utauku hwaini wa mothe ni yakinyanira. Ngatho cia mwanya kuri we muthikiriria wakwa ni ngwendete na ngagutia muno. Tucemani ona cia handa thaa 4 cia utuku. Njitagwo Jeff Muga wa Waithera, uge na hwaini mwega. Uma no waragania wa ndeto tabarira-ini ya utauku. Mugambo wa murimi ndagikana tuendie iria ciringi 40 guku mathira iyo ni bei itari njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Ni no ndani mundu ukwenda kurima tukegumire na kurima muda wako ko no aike mo iria uganie maita mana. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthingi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 20 kuringana na fase juu article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kirinyaga. Murimi umuthi twi guku itura ria Kangai na Kangai Kirinyaga. Guku nikuo twina murimi na murimi uyu muturire-ini wake wothe akoragwo akirima nyanya. Uguo angigweta kiugo kigie nyanya we nio nyanya ni ndu na nyanya ithiaga atia. Jetho Josephat Muriuki andu manjoi manipoa itura ria Kangai ruta wira wa kurima nyanya. Eman Poa wanjiririe urimi wa nyanya ri? Nyanya ndi murimu kindu auto miaka 25 ndura wiri-ini uyu na gutina wira ungi ndikiruta tonde mwandike kwa thirikari na wira niguo nduragira nginya bo nginyite no urimi wa nyanya nginya kaundu kara njikite no urimi wa nyanya. Ndina miaka mingi o wiki ndiaga gutua na ningoretwo na ndiririe muno ndiragiria thuku mithenya 3 gutunyanya riu bingwe ngi nduranduaga ugu ni ngora gutembesa thutha wa mweri umwe ngakora ni cia beisa riu kayo ni ndu ana muturire uyu wa nyanya. Eman Poa kwa ihinda taria miaka riu 10 mithiru ndari muthenya orono mwe ariaga nyanya aratua. O ni takuga rugano rwake rwa nyanya ni rugano rukinyaniru. Ni wega njuge ati nyanya ni koretwo ikigomana na mathina hana haha na tariu na haria kabere ni harari na thina wa tuta absoluta. Riu ni wega njuge ni hari na tumagi tucokete gutura nyanya no uyu ni thina munene muno na tene ndoroekaine. Ngianjie kurima nyanya kira giatugia muno yari omba na kigunyu kinene no mabinda maya turi ni turagio muno nigi migundi-ini. Iyo ni challenge nene tunayo tondu gatiuta riu ni kanyibu gatina wingi thaici ni turabura nigi urakora uratunya ciothe inume nduri kangu ni rabutha muno nyanya tene gutea rigi no kwibina riri ni taki gatumito gugu to ni kingi kagi kau ni karatugia pio. Nie no njurie ungikorwo ni hari mundu ungimenya dawa ya magimaya no akorwo akihurira thimu nigetha na ithuĩ tukorwo tukiaraniria na arimi tondu arimi ya nyanya haria marorete mahota gukorwo makininwo ni magimaya. Eman Poa thogora wa nyanya ukoretwo ugithia atia? Nyanya kabinda karari na bau kindu mwaka umwe mwituku na bau nyanya irari na mumirira mega muno tondu ni urabanda gwakora raithi muno ukorete urakora 3,000 na 4,000 riu ukona riu ona andu mingi ni marorera mwena wa nyanya tondu irari na mbei miaka iri mivituku na bau no kwibinda riri ona mundu ni arari gwekurutia ku mwaka muthiru na mwaka uyu kuringana na uturanjani na mweri wa gatano ni challenge nene tondu thaisi kuna kanjamu karereta koru muno ona ni turari gwaru megumerera ku tondu mbei iyo ingithio gwekinyire bau ithuĩ tuthi riu thaici ona ni ndiramaka muno njirito kiriti kia ndabo ati 500 ngakirio 500 murimi ekumirira ku tungiro tukiendi mbei iyo tutingiona kindu taru ni ndiriga gwe challenge ngigwa mwandamano uyu ku andu ni maretiga kugura nyanya tondu athi thokoi nona mundu ucio ni aretigira kwendia tondu egukenderia ku kuona mwandamano ucio riu andu mingi ni maretigirite wiki eno igiri no ndiraupu no okoro ni gukathuka mwandamano wa thirai ndeciria kuma wiki njuku tweteretwo no retho kuigoko ribana. Man Poa weheria nyanya ri ukoragwo
ukirima ki ni nduta nyanya ngarimania na ngabanda nyanya mbegu ino tucokete kubanda ya Anso ni mbegu njega muno tondu itirathingitha no ndimibitukie muno tondu ni nduta nyanya ngamibanda ringi ndatuguta ringi mbembe ire ndabanda nyanyine ngabanda nyanya ringi na ni njokagie nginya mito na matano migunda itithukaga ni wega kuga we ungikorwo ni urarima nyanya muno makiria kuri arimagwo muno wihotore na bataraitha nya matuko turi migunda itu no nginya wikire bataraitha mita ketugio bande wega kuma kiambiririo kenja marimo gekira thumu na wekira thumu ukathika marima cio gacoka ukabanda nyanya yaku ukamibura top thutha wa wiki imwe igiri riu nyanya iyo no nginya thie wega ungimibunia bataraitha na igikura ni urakorwo wikirite mita 8 kana 5 ona 6 ni urekira kuringana na mugunda uria ukibana tondu ta ni njikagira kindu mito 6 ndamika oguo bakwa ni nyonaga ni ndutagira kindu kiega tiga ni thogora riu ikorete thogora te mwega Manpoa riu aria na murimi wa nyanya ni no njire arimi kuibinda riri mo makenyitio oguo tondu uru no gukua ngoro tondu ni ndiramomeria ngamera ibindine riri ona wakora jamu ndukagwagwe banda ingi uthina mbere kubanda tondu ni uri kororerwa ni misara miega tondu ni ukora nyanya ringi mieri iri ni yagwa mieri iri ni yabeisa riu no ngi agutigithia uthiona mbere na kubanda utha mweri ukabanda katha mieri iri ugakorerera kuu ukore mbei yoka ugakorwo thoko nie hau ndikuongerera ngiamukira muthigi wa urimi kuma guku kangai ikirinyaga njita murimi na mbemwe mwarimu mucwe Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Todhaya iria irakinyetie igana ya 50 na ithei 6. Hapa Kenya sio watu wengi wanatengeneza cheese. Kampuni kubwa mingi hazitengenezi. Hata Wakenya wengi wa kawaida hawajui cheese. Ni no ndani mundu ukwenda kurima tukegumire na kurima. Muda wako korwo no aike mo. Geria uganie maita mana. We foodie we mwaki wa nyumba ni ukoragwo ukienda indo cia hardware ni wiguite cia Heritage mabati ukigita nyumba yaku kana ukihurira mabati maikaraga ihinda iraya ona rangi wamo nduri hindi ungiehera kumenya ici cia Heritage mabati nyitanira na ithuĩ o rucini tukiagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Shesheni ya kwena